buckle up for the ride of your life. Chugona wawa ilimu na karibu mokurino tugishowa showa. Love you. Kumarushia rwa marwa. Wabere nigeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinyarushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Oh, what a mix! What a DJ! Jamani inaniuma mimi nikikumbuka Pamela niliyemjua, sasa yeye huwaeleweki. Sunday school tulishinda pamoja, shuleni tulikuwa kwa CU, mpaka wakati tulimaliza shule ndipo hapo tukapoteleana. Alinifanya nimjue Mungu, juni yeye alinihubiria, mara yeye akaanza kuwaka kanisani akapotea. Sasa yeye wanalewa mtaroni pia nalala, polisi wamemshika pia wao hata wamechoka. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini kilichokufanya kwake Mungu we uhepe? Tulienda shule pamoja naongea na Pamela. Tulienda kanisa pamoja I'm speaking to Pamela. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini unachotafuta kwake Mungu wezi pata? Tulimjua Mungu pamoja uko wapi Pamela? Usiepe njoo kwa Yesu I'm speaking to Pamela. I remember we used to go to church with that girl, the one I knew. Nakumbuka akisema ndoto zake that girl, the one I knew. Nini tena maisha hivi, the one I knew. Nini tena kulewa hivi, the one I knew. I remember we used to go to church with that girl, the one I knew. Nakumbuka akisema ndoto zake that girl, the one I knew. Nini tena maisha hivi, the one I knew. Nini tena kulewa hivi, the one I knew. Pamela, the one I knew. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini kilichokufanya kwake Mungu we uhepe? Tulienda shule pamoja naongea na Pamela. The award-winning DJ McGeorge.
Msapiri. Usinione na ruka msela sijafika. Usinione nacheza ngoma msela sijafika. Usinione na ruka dada sijafika. Usinione nacheza ngoma dada sijafika. Usinione mimi kwenye historia sijafika. Usinione mimi kwenye tamu sijafika. Usinione na rusha mateke sijafika. Usinione na washa moto sijafika. Sijafika. Oh, sijafika. Yeah, natafuta Yesu maishani yao. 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 Oh, what a mix! What a DJ! Siku njema asubuhi na mapema tayari kwenda kazi ya susu msela. Kambi ya jamii kama kawa badai, hakujua ndiyo mwisho kuwaona hai. Siku ya kisa 2009 Jan 28 mwendo wa saa 9. Alipokea simu arakisha, bibi na binti kwa hali ya kutatanisha. Ndivyo jamii iliteketea na downtown wa kuokolewa. Kweli Mungu ulimkosea, mbona kukubali haya kumtokea? The award-winning DJ Mac George. Ilifanya upasuaji, shida ya pili akuwa na ganji. Chachi likubali kumfanyia rambe. Tarehe 13 siku ya sano. Ghafla tu katikati ya ibada majambasi kwa watu 17 wavamia wakawaibia. Mchango ya Zuzu ikapotea. Rambe ikapotea na upepo. Manze hata kama ni mapepo. Alisema pitia mateso asu. Mungu yupo. Asusu. Usilie. Asusu, yo. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going ooh, alinitoa tu pabaya, ningechomeka gana fire, kama siyoje kunyoko waya. Sasa kila kitu fresh, kama mala before we ferment. Nangoja cheki what next. Amenipa hope kiba on no flex. Amenibless na akaanika sosa. Sasa ni TBT siku za window shopper. So kila siku nafunga kangoma, kupa sifa mimi sitakoma. Can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going ooh, can't get enough of him. Everything that is done for me, I will give all the praise to him. He got me going. He got me going. He got me going. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. We are the chosen. Come on. All over the world, lift up your voice. So you know who you are. Shout in love, declare it. Believe it,
chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor, for I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor, for I know who I am. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu. Oh, oh, lulu. Oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani, isiyo na mwisho. Kweli jamani. Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Bwana The award-winning DJ Mac George. in the mix. Eta DJ Mac George in the mix. Aliwa gikinya dakika 40 athutha wa thaa 10 cia hwaini. Karibu sana guku ni kwa Inoro, ni twakunyita ugeni kiumia kieru. Giki nikio kia muthiama mweri-ini uyu turi wa gatandatu ni tariki 29 Monday mweri wa gatandatu. Guku na kurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe. How you doing? 2299 Inoro KE Juguna Irimo official Karwimbo ane gatagate ga kule gutukinyira ora nginyagia ha mundu gwitwa DJ MCJOJ. Utatupata tuko area. You are most welcome. Niye jitagwo Juguna wa Irimo. Jitagwo Karwimbo mukuri ndu wa mutimio mu hakuroterwo ciana ni kuhangira. How was your weekend, man? Na zaza. Weekend yako imekuaje? Ugani ati. Ngikugeithia genete. Ngikugeithia takana. Uko wikahikire nigo ndugigeitha na ya show ine. Ngejera atia. Ungitana kwa muhiki. Ni korode muhiki. Koma mwanywageire kairetu kange. Ni haina likelihood ingetagwo either Jerry kana Wambui. Na ni riu menye ko ndaciirwo ndu muiritu ingitagwo Jambi. Mami agiatuire sister yake. Agiatuire ni ingiri tata wa Ngarua. Nete tu atiriri ni jitagwo Jerry. Ito Jambi. Tukite wira na baduri weekend ni tura umwe witu ni arateirwo. Ukira uko wakuheana mataro kana haguteo ngendeo Zabs tugitana atia ugijitaga atia Jabs umenye ni ngirao Eunice Jambi. Eunice itatata wa Ngarua. Okay na ni ngitagwo Jenny Jerry. Jenny Jerry ngirewo kana mahanjam na ni down. Yeah, we hope you had a nice weekend. Hi Jambi. Kapo.
Okay, what's wrong girl? Ngako. Usiniumize hivyo. Wacha, Aki stop. What has happened? Stop. What is wrong? Imagine uyuko poa. It's a long story. Kwani what's up? Kada kwaita kwati. Itago rege odetaga ndegenye. Odetaga ndegenye. Dieda kuigwa letu ali wadu. Why? Kwani what has happened? You guys were okay last week. No, that's a devil. What has he done? Abu, guess what? What? Aki wacha. What? Aki stop. What has happened? Nilienda kwa over the weekend. Yeah, you told me. Aki imagine kumwambia tu niko na ball. Oh no. What about the ball? Nilikuwa nimekwambia I missed the girl thing. Yeah, you missed the girl thing. Aki nilienda tu nikamwambia niko na ball. Then what did he say? Imagine hata hakuniongelesha. Alichukua tu bag akaenda. Hiyo shetani hata haijui nilikuwa naipima. Okay, mimi Baba Irimo is still there. You see, alikuwa anavai. Yeah, anavai MCA. Lakini hatakui. Hata afadhali hivyo hatakui. Guy, afadhali hivyo hatakui. Acha nikwambie sweetheart. Umenyarudu msheneri. Acha nikwambie sweetheart. Guy, kudate MCA. Guy. Mama wa Irimo, usiwaitaka au watu kuwa msoto. Alafu wacha nikwambie, hata sijakwambia. Alafu akikununulia hata socks, anaweza sema ni yeye amekuwa akikulisha. But wamesota. Wanakuanga wamesota. MCA wanakuwa wamesota. Wanataka kitu. Unajua Baba Irimo alikuwa anataka aache kazi ya uvet. Gege tu na veterinary. Ebu ashughulikie Mori. Ebu azidi kuwa pe vidonge. Wacha afadhali hivyo. Wacha kwetu kwa waka wa Mungu kuzalisha. MCA. Alafu wani waongo. Unajua hajawahi pewa pesa ya kupeana. But pia huko kwetu hatakui. Sioni kama anaweza pata. Afadhali hivyo hatakui. But usiseme nimekwambia vibaya. Sijui kama nikikwambia utaenda ukiambia. Najua mimi stakagi maneno na. Ebu ni show. Kwani kumeendaje? Utaenda kusema. See, you know that's our girls thing. Badala ya MCA naweza kuconnect na governor. Ili mali tugire umenye ko tuli ahiki tugire ma boyfriend ya nene mali riu machali maito ni ngindita gatangi OCPD Original commander ugiroka kumuhurira madaraka bathi igiria mukurino nie ugire mukurino uria mumemere mani ningi igitwo ni muini umwe kana politician ni muni arania mukura nguru retired politician egwire kana ngoro inginditagwo riu ni politician umwe uri ho thirikari-ini riu ndionanagia Jeff guku na Benjamin tiriri
Anyhow, uko Yes. sawa? Weekend Mimi imekuwa sawa? niko fiti, weekend yangu imekuwa poa sana. Ndio. It was good. I spent most of my times sport ndari Nyayo Stadium gafira ndio mtaji nilikuona. Yes, I saw you there. Nilikuwa nacheza ka handball. Nimeanza Hapa kurudi. Hapa Nyayo. Nimeanza kurudi. One of the teams, kuri timu imwe guthi guku bururi-ini. Ndienda kwamba ku disclose nereko. No ni marajo ile the assistant coach. One of the teams, one of the teams that may take the national trophy gikorwe kirugamirira Kenya mabũrũri ma nanja. Is it? I have been mugigithie tuge kwa muhiano muthie mbĩtĩka nene rĩ muguthie mugutheta mĩeri ĩrĩ twagutigire wĩra acha tugukiaria hana Jeff is a good man. Okay. Ni agikihe karifu karia mundu atataragirwo thiko ka paid leave we no ukorwo na uiru nie ndo ndingĩgĩtuĩka ngũthũkũmagĩre ũngĩroheana recommendation ciakwa ũngĩtwara marũa mahana atĩa kũrĩa mbere wapala ndege marũa kũrĩ mũnene akiri patani nĩ mũndũ wanyitithanirio patani tinaki ire ciothe ukorwo nduthiaga nginya harĩa ũkahurũkĩra tarĩu rĩ niĩ reke tuge atĩrĩ ũrona tũtigĩtie twana tũigana ithuĩ twana tũtandatũ tũrĩa ũtigĩtie tũrĩa ngĩte ũtigĩtie rĩu tũigana tũrĩa ndigĩtie kũgĩa nyendaga tũnana nĩ ndigĩtie twĩrĩ ka tũtatũ aya tũtatũ tũkiuge tũu tũingĩ tũtatũ rĩ paternity ũrĩa ũnyitithanie wiki igĩrĩ icio iti wiki ithathatũ wage kuonerwo ndagĩtirio wiki igĩrĩ igĩrĩ nĩcio rĩu tarĩ kuo ũtoyo harĩa ũrĩ rĩu ici igĩrĩ rĩ ndũĩ no ngarwara kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ngarwara gũkũhoe rũtha to heo na niĩ ndarwara ngarekwo ndĩhinyanĩrĩrie nawe warwara rĩ ũkarekwo ũmemerekie wĩka ũrĩrĩ ũkĩmete hau the mood. On a serious note, so I have gone back to the Uwanjani. Oh, that's fantastic. Nimerudi Uwanjani, so nimekuwa nikipiga zoezi. Ito ndũngĩgĩthi gũthakithia andũ nawe ũtarĩ physically fit. Ona no ndĩreciria gũcoka kĩharo. Rĩu niĩ no niĩ ngĩhũraga mũbira. Rĩu no ndingĩkĩhota gwĩka atĩ ndingĩhota. To train ũtuĩke coach. You just need to undergo training. You know I'm a trained coach. Niti wagwĩtwo niĩ trained coach na nĩ ndĩ documents ciothe na ndĩ trained referee, so now getting back was very easy. I just did the sign language, no sign language ya sport directly. So now I'm back. Ndĩ na team ĩmwe ngũthi nĩ mwana njũru irakahutia ndiakuonire kuo ndiakuonire kuna ndire ũhoro ndiatirire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Limuru ira di weekend uri nahota kumagara ndũnaumagara abatie nĩ tũrĩthiaga nawe handball nĩguo yes I'm looking forward kwega muno rĩu ndwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo nĩ ndageithĩka mũno Dr. Gacoka arauga ũgeithio mũno hwainĩ mwega na wageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Alice Shiwa Ihenya nimesalimika sana kutoka kule kwetu Nyeri Tetu la hasha hapo pale Mombasa kaolewa ni kama kuna uvumi uvumi ni muhuhu kuna fununu kuwa amepata ndio amepata mtu wa kutoka kule kwenye miji kenda anaolewa na mdigo ndio inshallah sasa tayari sijui kama matayarisho yameanza ila naye ataweza kubadilisha dini wajua ni vema mtu afuate dini ya mmeo kusilimu ndio dini ya mume ndio ya faifuata sio utafuata dini ya mume uri mundu ahikagia kwa muhiano wewe uthoma PCA ukahikia mutumia wa assembly no ufatie kuma kanitha kwao uhiki wekirwo assembly kuu kwa mutumia acoke athamire kwanyu no kunyitithanirio kwa muiretu uhiki unyitithanirio kwa kanitha wa muiretu ndoria ma expert magwika uhiki igajiroge mwanyitithanirio kwa nyina jiroge aza nĩ gũkũnonie nawe tũtekĩtie ũhiki na no ona Maki George waja nyo ndi mwega ndĩ na mwĩhoko nĩ ũraimagine atĩ ũhiki wa Maki George rĩu nĩkenaga thuti
Makijoji ena thuti mutimia wake riu ati mutungu ena gicungi ati riu Makijoji gakimuruta what do you make is the bread atiriri nikule biza itaumaga aya no ni negwe kwa hiki by the way we by the way ni wagirire for the sake of nyina wa irimu to ninyo na atendete o hiki aca ni tinyina irimu na tumajike ni giathi o ni getho ria giathi turiage giathi twi nake aburi twarumio ri ithio ri tugathi guikara thi tukena ati we no wakundio kaingi kadivei kadivei kanyinyi dikuisi kadivei kagayagwo na tukombe u tita tene uria mundu akundagio we kaundu ni after covid ni after covid yo mundu makundagio kuma gikombe-ini kimwe yandu makundagio kuma gutu gutia kirimirimu mingi hindi yo no ru covid yo kari aca ona kiria yekaga ri ni imagine muta njomo agikundio divei ndwani akugatha fatha moko wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua The award-winning DJ Mac George. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Kwevyuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Oh, what a mix! What a DJ! The award-winning DJ Mac George. Bwana arorwa kinya wega George arorwa kinya wega thaa 11 cia hwaini aguku ceceni hakuhi na wairetu wega tukembe tuigue matemo ketwambe twamukire matemo ona maine kiria tuguthie na mbere na gucoa muthenya mwega wa Hello Monday. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening Mogene motare Inoro FM Inoro hwaini
nyamukira ngeithi ciakwa hoi-ini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM, matemo ma mohoro. Aikari kaunti ya Laikipia ni mokereirie atongoria thirikari-ini ya Governor Joshua Irungu ni undu wa kuhuthira ciringi milioni 144 thabari-ini itiganite guku bururi-ini na mabururi-ini ma nanja. Magithitie thabari icio kiene makiuga itikoragwo na kiguni kuri muingi indi no witangi wa mbeca iria ibati gukorwo ikihuthika gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Mwandiki-witu Githui wa Irimo niwe waraneirie nao. Kuringana na riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari cia kaunti ciahũthĩrire ciringi bilioni 13 harĩ thabarĩ mĩeri-inĩ kenda ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Thabarĩ ĩtarĩ na umithio tondũ mathiaga ta Zimbabwe gũtirĩ kĩndũ ũngĩthiĩ gũthoma kũu, na andũ arĩa gũtirĩ kũndũ mathiaga no rithiti mathiaga makandĩkithia cia mĩkawa makarĩa mbeca icio. Tũrathoma magathĩti tũkaigua marendio-inĩ atĩ mbeca cirahũthĩka na miumagarĩre ya atongoria atĩ tũrahũthĩra 14 billion andũ matũraga mathirũka makauma kaunti ĩno magathiĩ rĩngĩ makauma bũrũri ũyũ magathiĩ ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa tweciria devolution ĩroka gũtũteithia ona kaba tũtangĩikare tũtarĩ na devolution tondũ twakinyagĩrwo na motungata. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi bilioni 11.4 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio bilioni 1.7 ikĩhũthĩka gũthiĩ nja wa bũrũri. Kaunti ya Laikipia yahũthĩrire milioni 144 thabarĩ-inĩ, milioni 91 ikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio milioni 53 ikĩhũthĩka gũthiĩ nja wa bũrũri. Aikari a Laikipia nĩ mararakĩtwo nĩ ũhũthĩri ũyũ. Tukona takataka itirarogotwo taũni-inĩ, tukona maũndũ maingĩ, mĩtaro ndĩrahatwo, tukona kwĩna mathĩna maingĩ mũno na aci matirarĩhwo, andũ a wĩra matirarĩhwo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ hau hena kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega. Ũgakora ta rĩu thibitarĩ citũ mũrwaru arathiĩ agakuĩra hau etereire atĩ ũteithio, agathiĩ agakora gũtirĩ na ũteithio thibitarĩ, gũtirĩ na mandagĩtarĩ, gũtirĩ na manasi. Amwe makiuga kĩingĩ gĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkĩte nĩ anene a thirikari gũtuĩkania matũũra-inĩ magĩetha kura, nĩ amu aingĩ ao mambirie kunyotera iturwa itiganĩte o gatene. Ĩno nĩ thirikari ĩrĩa yatiganĩirie andũ kũrutĩra andũ wĩra a Laikipia. Othe mambĩrĩirie gũthiĩ gwetha itĩ cia 2027 gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Angĩkorwo nĩ tũkũhete gĩtĩ we gwĩ thirikari-inĩ ya Joshua Irungu rĩ, na ndũhotete kũruta wĩra rĩ, na rĩu handũ ha ũtũrutĩre wĩra ũtuonie wĩra ũrĩa ũngĩruta rĩu ũgathiĩ gwetha gĩtĩ kĩngĩ kĩnene rĩ, tũngĩgwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũruta wĩra gĩtĩ-inĩ kĩu kĩnene. Githui wa Irimo, Laikipia. Nake President William Ruto ni arugũririe barabara ya mita 800 ya Ngong Naivasha gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩrahũthĩrire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.8. Mwaka wa barabara ĩyo ũrakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kura kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ngombo kuma bũrũri-inĩ wa Spain. Na akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri ũcio, President nĩ arotete atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa gũtetia tabarĩra ngũrani cia thirikari yake. Mwandĩki-witũ na Wakamũkwa nĩ aratarĩria. Nairobi hoye! Kwaramio gwa barabara ya Ngong Naivasha ndagũrĩti kona gũkũ Nairobi na kũrĩa kũhũthĩrĩte bilioni 3.8 ũrongoreirie kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Waki wa barabara ĩno ya mita 800 ũkĩrũgamĩrĩrwo na kĩgĩna kuma bũrũri-inĩ wa Spain na gũtongorio nĩ ũrũgamĩrĩri wa waki wa barabara cia matũũra-inĩ kura. Nĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na kũrĩa President William Ruto eranĩire kwaramia gwa barabara ya gũthiĩ Thingira wa Iregi na ĩrĩa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.6 akĩranĩra atĩ thirikari yake ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ arĩ hamwe na waki wa thoko ya Gikomba. Pale Kigomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko. Ni watu hawafanyi biashara Kigomba. Kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Imebaki miezi 4, mimi naenda kufungua soko ya Kigomba, iko tayari. Hiyo ni phase 1. Ihinda-inĩ rĩu Ruto athaithĩte ya Kenya gwĩthema na ateti arĩa maratabia ũteti wa rũmena na ũkabira, akiuga atĩ mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda ya gũkũria bũrũri. Msikubali watu ambao hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Nairobi si ni ya Wakenya wote. Na ona thengia wa ũtongoria wake kũrutwo mahĩtia mahinda kwa mahinda, Ruto augĩte gũkinyĩria mwaka wa 2027 a Kenya magathura mũtongoria ũrĩa ũrarutĩra mũingĩ wĩra. Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Si ni kazi ya mtu ndio itamu
kuokoa, na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Uge wake ukinyitwo mbaru ni atongoria aria makumumagaritie ari hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, Abuke John Kiarie, Felix Jalango na Beatrice Lachi, na aria mathiĩte na mbere na kuhurira debe thirikari ya Kenya Kwanza. Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Mluya. Wale wanaleta siasa ya ukabila tuambie waende wapi? Hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja. Rucini rwa mwambĩrĩrio President Ruto arokire gwĩkĩra kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra kaunti ciothe 47 ikiamũkĩra bilioni 428 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2026-2027. Ati mpango, ati sera, ati kazi. Andũ-inĩ hamũcio wotuginotana Inoro FM kumadagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Matama mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua shua. Shua shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Aikari gatero. O nginya gĩtero. Gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragianĩri Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition. Nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Hello Monday. Tukishua shua. Kohana atia munene ndukinginyia hashifu. Hey, awari una hinya. Ndindu yakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam muka tuthie. We no atirire jemu. Ke utari uragia na upgrade ya power. Ni utarore makastoma marakurira we. Atoroigire yo nayo ni iriku. Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingĩ. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwendi uria muhitukie we hakuhi nawe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego.
Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Aikariaga keu, ginya mokeu, mokedo, o ginya gekedo, othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Muruna atiriri wathiomo no amenya hewe no yireta tuthuri tukuru na tugui twana haya why not tutumia acha tumia matikuaga atumia matikuaga hai tunaona hinde ya riwa mure makaro meohanitie magekirania nguo cia urugari nginya hinde ya riwa mutumia angekenjeria wira wa mutumba na nguo iria kirite ituike ni cio stoko mukurire tiwe ituke tigara ngene hwai nguirie na cio stoko anjerie wira na tigwo na ingi tigara ngene no hwai-ini inuka bari ngiri makicirutaga mundu mucii ni undu wa itumi mwanya kira ndera ri ni undu ndera nayo ndera iragwo ndera bira kiria ni kanso riu karigwo riu andu mendaga mundu ehumbe atia haya okay Mure. Yes. Toka gukora atiriri. Hadafu. Yes. No ni twaranaga na gweterera. Haya, hadafu. Na nyino mo na patience. No na andu matari patience tuma. Either no. Either no. Digo kuhe ohoro. Oh. Okay. Digo kuhe ohoro. Rehe ohoro. Atiriri. Yes. Hekire ndaiguire waritie ukari horo wa haria keno haria keno na jamu iria koragwo ho ni juma mwothi andu makiinuka na hatikoragwo accident ne andu kuhinganiriria ti kuhinganiriria ni ndereba kwaga ndabu huthira ciugo ndito ciugo inoritu ni ndereba kwaga mutugo mwega ni ndereba kwaga mutugo ndari mutugo niguo arona angitari akegu muno we niwe matire kuria meguthiaga ici ngine ng'ombe we niwe uguthiaga mundu kaka hingara-ini ino niguo na kawago ikuruka ri ndui ndekehera ndetwara ngari mugunda nigetha uyu wina ihenya akihituke na wae mambatite ri mekuhitukagwo ni uyu ri makoima uyu gakandu ha gutonya ni ngari cia gukinya 10 uguo ri jamu rathi nginya maragwa hau makwarutwo ni thigari utuku niguo na nio mekira jamu niguo handu hangiri ni haria Naikuru haria toll station hau ona nganaga ni mahiga macio mekirirwo ru ha gatagati ndungihota ko ndungithie mwena uria na gutari ngari riu ri tugie na ndabu na ke Ngai ri atuhe horo wa gweterera patience pace thank athiomo Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Aikaria gatero, o ginya gitero, gatarakwa, ginya mutarakwa, othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Ndimagaridi juguna na karibu Kada dhima ona etatu mamenya maundu maingi. Thank you. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off,
show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga digisia Maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro shesheni ya unduire witu. Shoa kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shoa ni le grand president. Siku moja mama nitakujengea nyumba ya kifahari, kuishi poa mama na pesa za mziki. Siku moja baba nitakununulia gari la kifahari, deshe baba na pesa za mziki. Oh, siku moja dada nitakulipia karo ya shule, uende university na pesa za mziki. Siku moja baba nitakufungulia biashara poa, uwezo mkubwa na pesa za mziki. Ikiwa nitakuwa rubani, niendeshe ndege, niwe rubani anaimba. Ikiwa nitakuwa karani wa benki, niwe karani anaimba. Ikiwa nitakuwa waziri wa serikali, niwe waziri anaimba. Popote niendapo, chochote nifanyacho, yote nitakuwa niwe naimba. The award-winning DJ Mac George. Hallelujah. Bofogola miso botala na ngoma. Lève-toi, sois éclairé. Que ta lumière arrive. Et la gloire de l'éternel s'élève sur toi. Et Zalimbula ya jubilé. The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Yewana sanga silaya zako ya kubikisa biso. Hallelujah. Bofogola miso botala na ngoma. Lève-toi, sois éclairé. Que ta lumière arrive. Et la gloire de l'éternel s'élève sur toi. Et Zalimbula ya jubilé. Bakonzi ya mboka bola mukae. Bakongole bola mukae. Bilei ekoti na mboka. Mbula ya Nzambe konoka Bikuke ya Nzambe efongwa mio. Ezali mbula ya restauration.
Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Kagira githerema notore gategwa gacirwo gakora garayo no gakinya gwitwo ndume thina ukanjiriria we mathina maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie akatwarana na niĩ ndire gategwa The award-winning DJ Mac George. Gategwa kaheagwo irio gakahona gagacoka gakoho harĩa hena nyeki na maitho ma mũrĩmi makoragwo harĩko ngangĩenda kuona gakĩ
finest DJ Mac George Msapiri. Ondirethi aindo ciothe irĩkuo no gĩcitigago kĩambata igũrũ na ndũigana wĩkĩrĩro tonga wa thahabu na betha iria wombire ũrĩ igũrũ gĩkia maitho thutha gĩkĩona tenye ndĩkĩũmbe kĩa goro ũgĩtwaitwa ũkene ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona nyingo ruoho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyongi. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Inenjoy atenyoregete jiganagire neindo cia guthira agitwika kairia kwa inene ningeria gutura tene na tene ehoyaga oro nyongetweka uthitho wakwa muturire-ini uyu tonga wakwa wa thahabu njega ona wa fedha oyo thuranire. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyongi. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Hii ni wrong number, siyo namba ya mbinguni, lakini Bwana Yesu ndiye njia ya uzima. Alikufa msalabani kwa sababu yangu nawe, usilie atakusaidia. Hii ni wrong number, siyo namba ya mbinguni, lakini Bwana Yesu ndiye njia ya uzima. Alikufa msalabani kwa sababu yangu nawe, usilie atakusaidia. Halo, halo, hapo ni kwa Jehova Wanyonyi. Samahani, hii ni wrong number. Halo, halo, haiwezekani kuwa wrong number. Nilipewa na Pastor Makoha akaniambia nikipiga hii namba nitapewa direct niongee na Mungu Jehova Wanyonyi. Pastor alikupatia nambari gani? Ilikuwa 0721663600. Akasema mwenye nitaongea na yeye atanipatia Mungu direct niongee na yeye nimwambie shida zangu. Okay, hiyo ni namba yangu. Mimi ninaitwa Man Ingwe. Hapa sio kwa Jehova Wanyonyi, lakini mimi ninamjua Yesu na ninaweza nikakuelekeza kuhusu huyo Yesu. Hii ni wrong number, siyo namba ya mbinguni, lakini Bwana Yesu ndiye njia ya uzima. Alikufa msalabani kwa sababu yangu nawe, usilie.
maisha yangu ni wewe kabisa. Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Yawe. Hata kama sina pesa, hata kama sina mali, hata kama sina, kwa mapenzi najua utatenda. Baba, maisha yangu ni wewe, sifu kabisa. Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Yawe. Asante sana. Come a rocket. One thing we know is that Goliath had the target. Piga buke kule na silaha zake. Na kuruga ajue hapa leo kuna chake. Goliath umetuvuruga follow. Umekuwa ukijichocha chuja vile uko strong. Umejipinda bado uko mawe. Mimi nyingine nitakuweza je wacha. Me pick 5 stones, representing 5 letters. Jesus. Me pick 5 stones, representing 5 letters. Bye. Sumbusha. Kwivyuria ni mutukania mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana. Arutha 11 hwaini tukitie ndagika 33 agukura thikiriria ni ceceni hakuhi nawe ani turagua wega muno ni gukorwo twi pamoja thini wa tabarira ya show cia Pondi kweli. Hapo ni kweli ana tondu tukuigua wega ucio no wageithio muno ndageithika mundu ta West Karanja gwa Cairo wageithio ni mudengi ungi witagwo Estdu. Umesalimika sana wageithio hwaini o muhoreru na acoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo atiriri Steve Touch arauga niwe Githumus finest. Nimesalimika sana Githumus finest atiriri na heja begi ejeria ngugeithia muno etao Mwangi twe kuri ageni atometaga pastor Mwangi katometaga pasi leo twe kuri ageni Mwangi akaga atiriri ni ahunjagia muno CU wana CU tukona enyewe makona icio CU na CA TCA Catholic Action. Catholic Action. Tukona Christian Union na Catholic Action. Ithu twetaga riri CU Christian Union na YCS ni YCS Young Catholic Society YCS. Okay. Leo akatholiki mathoma YCS na ithu twathomaga CU. Leo Mwangi ni ahunjagia muno CU. Leo henda tutakwenda kuhunjerio CU ri tugathie kwena bodi na duster cia kwandika riu ku CU maundu maria maragithomithio ma ungai agatia tukacorora lineage uyu ari agawa uyu aganake uyu agatia riu magathi mandikitwo atia ga family tree riu ri riria tutakwenda kuhunjerio ri tukambiriria ringi kunegena tukirwo ni tukuhoerwo mauru riu ni kanda ingi cia korwo haria mbere umweri etagwo Kamau ri thiku cia korwo DJ na ni heri rasta warege ni heri rasta niwe amuhoyagira uru riu ri ithuiri hindi mwe tukirana atiri tutienda githomo giki na tutenda githomo giki ri tukuoya firifiri tuhake duster wa duster tumihake oguo ninyo mwaka uguo thukuru firifiri tukahaka uguo duster nigetha
andika afu ahure ri athimure atige tumuhunjiria aite kiria Ĩĩ. agie na running nose atige gutuhunjiria mani hindi yo tutiamenya mani ni Mrs. Kariuki wokaga no duster no ndinde me plantite haria ndekirwo Mrs. Kariuki ni akuona uru Mrs. Kariuki ri Mrs. Kariuki afutire uguo afuta ambiriria gwathimura ri akiuga boys who did this rĩu imundu ikaga form force rĩu obviously culprit maita maingĩ gũtarĩ kũra decide ũndũ ũrĩa andũ othe maugaga nĩ andũ a form 4 rĩu mani reke twambie kuorotwo mani twekagwo wewe kuja na twathukagio na githukio na wewe huwezi kosa kujua ni nani alifanya kwaja wale viherehere kwanza ndio abidi twaliwa negeni mundu ile kiherehere mani mainaona guotwo brother ya governor wa deputy governor wa gũkũ Nairobi ire etagwo Mushiri deputy governor wa gũkũ Nairobi etagwo Mushiri brother yake mwalimu nake twamwitaga uguo Mr. Mushiri othe Mushiri ni baba riu ni family name deputy governor gũkũ Nairobi brother yake ri etagwo Mr. Mushiri Mr. Mushiri ri nona akuinamia u agwikira gatagate wa maguru wĩinamirĩire ndũ kĩroretie tũmawĩra na kũrĩa agakugucia ukamugutho nĩ kamatirio afu gakurorerio warimu agacoka gutheca iboko akambia gutheca iboko aragutheca rĩu gaboko kamwe ka mwena ũyũ na ka mwena ũyũ kangĩ githura 44 na 45 wangianjirie ngugeithie nĩ twa planteire kĩiho kĩu no gĩtiga no nĩ akĩhunjagia we rĩu tigo wagĩtuĩkire DJ yes ithuĩ kandere yahunjagie mweri yahunjirie ĩkĩhonokia mwarimu ĩrĩ kĩhĩ aya ĩkĩhonokia mwarimu yokware ĩcirie kĩrahonokia mwarimu yahunjirie ĩkĩhonokia mwarimu ĩkĩhunjia mwarimu akĩhonokera crusade angĩkorwo kĩu nĩ kĩhĩ kĩrahunjio ũguo rĩ kuri twana tuhunjagio wega ukaigua biu kamundu kau ni karamenya biu biu uthamaki wa tene na tene ni kauithiranĩtie na ni karona kenaguo kahunjirie gakĩhunjia mwarimu akĩhonoka na endete andũ ahonoku mwarimu ũcio ndũĩ nĩ anyuaga mbere yo nĩ eitangaga na nĩ agwĩte assembly maita merĩ andũ thukuru itũ nĩ makũmenya ũhoro ũyũ agũithĩtio nĩkĩ kĩa mũgũithagia ndũĩ arĩa arimũ marũgamaga rĩ harĩ ũndũ morotagwo nĩ kariũ ũũ tũrĩ assembly ererekire akĩerereka na warimu arĩa marigairie nao rĩ makĩmũrekereria andũ hamwe hũre ndunga akĩharũrũka na nĩ kũrĩ ndĩngĩ agwĩte hau kĩrabu hau buroti mwarimũ ũcio madakanjigwe arĩ okuo akĩgwa hau buroti nĩ wakũruare nĩ warware mwĩtu ũngĩ wetagwo Mũthoni rĩ wamũitagĩrĩria maĩ hau gĩkĩa mũgũithĩtie ĩti kũnyua maĩ ndio kwanyuagwo gacohi getagwo Mesea Mesea nĩ kuga atĩa nĩ njohi getagwo gwĩtagwo Mesia ni gacohi getagwo Mesia karĩ ya mũndũ akagũrũka rĩu ahĩndĩte tũtũ twĩrĩ tũmecia kĩgwa hau nja to nĩ agiĩte andũ rĩ makĩmũtigwo hau ikara kĩrabu gĩkinya kũhingwo gĩitĩrio maĩ tũbaketi twĩrĩ makĩiguĩrũka makĩmenye ikara ya crusade rĩ kĩhunjia kĩambĩrĩria otakoro ũka nĩkĩ harĩ Jesũ
ukahari bali hari ukahari Jesu ukahari bali ono ngikorwo wi hau na wi mehia maingi ta miriaga karako uka Jesu ni aragwita nigetha kuingiria honokio-ini uka riwe uinage akumba background ni ndo jini atia tani nyini atia taira jigwe altar call injini nyimbo ya altar call ndiri ureta andu moke mahonoke uka mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thiini ungikorwo wi hau na wina mirita ya karako ni urorio ukiriu roka ligi ina thina hota ko twere kanjo kwihonokeria andu uka ororiu Ngai ni aragwita ono ngikorwo wina mehia matune ta miria ya karako ono ngikorwo nyua njohi ukagwaga nginya sebure riu ni ihinda riaku ukeona mugambo waku Mwathani ukare umwathani akuhonokie Mwathani utonye ukanga ili aragwita Jecho mundu wothe muhonoku ni we guoko iguru Mwathani uti ucio tari muhonoku riu umwire oke haha mwarimu akirehwo mwarimu ri awatiro moko igite thi akibeko icha mwarimu oherwo ni kihi aya na ndakwira u ni hari miaka iri 6 ndaikarire kuu ri ndamikundite ringi aya ahonokire kiama pio na akiambia guthia kanitha ni ndamenye ni ahonoka ru ndacemania nake muthenya uyu ungi agiuka crusade ahoete ka Bible kara kanini ka Gideon getagwo riri Gideon the New Testament the New Testament ka blue icemania giuka nako crusade riu thina wari umwe gwathomirwo thama na kuriva nurukirio town ithi akiambana na Biblia ya Gikuyu aya menya no ni aguturia kuguru ni ahonokire nginya riu uguo turaria okay thutha ndikio kani acokeire machebebu no ta miaka 6 ile ndaikarire ngimuonaga ri ari o muhonoku ikari uhoro mwega atia ihe ni ihonokanagia gigi kuhonokia ndui nawe ndukona mundu akohoya kirira kia Ngai no hoya kirira kia Mwathani gwikihi wira wa Ngai uhithitwo njuhiga na imenyi egaheo ihe na gukogeano no na ndahunjagia ndikihi nikiwa rajui ni mahunjagia meihene we na ng'ang'ona konoga kuhunjirio na gekahi ni ndahunjagia biu ni ndahetwo muthigi ni ndarugamagira riri raini kurugamirira raini ni atia akurino ithuĩ tuigaga raini tauga biu ona ngithi crusade ni akurino ona andu makoragwo marira ja makomaroranite uguo muico kumaka haria tugukinya muico na ni ndakinyite riu hakurugamaga na muthigi tauga wega agadi ndona crusade cia Gikurino ndunginyi riu no nguonirie ni ndona crusade ya kawaida taje ino ni crusade ya kawaida tajira riu Gikurino kumaka raini ni atia haria andu tuikaraga riri raini ya ja ithuothe ni murona na inyuothe haria muico ria gatagati riu ni ndakinyite ni tarugiri ni murugamite tarugiri tarugiri riu tuhingite mwena wa kigongona andu ni mekureko maingira kumwe ni andu ni marare ona ndunginoti ni raini tuigite aca inyuothe ni muroka guku thiini mundu wothe mwitikia wa kuure ndagakoe thutha wanyu akoe within ga space kau kembere yanyu riu anjiange no muikare kuria murenda riu ni ndamakaga kigongona nginya hindi ya crusade na ukaheo muthigi riu ni ndahetwo muthigi no riu ndiakoretwo ndamurirwo riu ingire muthinjiri Ngai ungikorwo wamurirwo muthigi afu riu ukorwo riu hana uri uri riu ni ungigurukite aca hi by the way nona iakiwe nona ihiga riria rigaite bara ya kuma Nairobi
na guthina na ikuru thia gatagate atie na ihigo guo rigaite riu ungirugamaga hau gatembera hau kacoka ngoyo ni ndagitari uria wari gukwenda gwatia riko irezi agatheca tegereto tegereto ni ndu tegereto ndikurehera tegereto ni ndacia makware kare atia hau Rore hau tegereto cita tegereto riu ri rero ngugeithie irageithika njamba itagwo atiriri Wachira Wachira ri akoragwo kundu gwitagwo Metro Events bana jeci cia kuria gwitagwo Metro Events umwetagwo Waweru ugitagwo Wori ugitagwo Wainaina ugitagwo Magothe ugitagwo Dani ugitagwo Munyua acio makoragwo me kundu gwitagwo Metro Events. Wasalimike sana hata wewe gwitagwo Kamba, hata wewe umesalimiwa bana na nani huyo? Na Karo ga Karatina. Karo ga Karatina ni kale kukau kwale. Karo ga Karatina ali akoragwo ari host wa karaoke. Is it? Gwikire biti imwe wine. By the tutirigite kuina karaoke. Gwikire ya rwimbo ruriko. Kiro rwa Githungu ruothe. Ruothe rwa Githungu. Gwikire rwa riri. Na rwiko rurumbo rwikaine. Gwikira rwimbo rwa bandika rwa mundu kiumbe. Toro gwikire rwa bandi tugeta ta UB40 kana gwikire rwa bandi ta Westlife. Tekira Westlife na mundu ya nyinithi Westlife wero liko. No wonder why, no wonder where, no wonder where you Atire bosalu atire boye ida kakuo Tirina atia. No wonder where you are. You got it. Stop browsing flights. Getting smaller. Oh no. No wonder where you are. Tomorrow. Oh yeah. It's written all over your no wega ruru la kwatere wonder where you are oh no oh my love all my life right now it's all my life ni dia igatukana kakanikega muno goka kamwe twinagira hiki wainagira muno kaka and you are and getting smaller oh yeah my love ai ni roro hau gwikire oh yeah aboti gwikire rwina riri rwina backing vocals backing vocals nigetha njiguike githuruguru na hau thutha ndiraiwa kiria oruria ruriumira gutirwa Westlife ito An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I am all alone, the rooms are getting smaller. Oh yeah, I wonder where, I wonder why, I wonder where you are. Yes, now we had the songs we sang together. Oh yeah, oh my love, I'm loading on forever, reaching for the love for so far. Oh, wow! I say I need to pray, and I hope my dream will take me there. Hey, bro, see you once again. Woo! Woo!
say your Santa Claus. Bring that dead at your place. I see you once again. My love. Oh. Oh, go to work. I love you with all my friends. But I can't stop. Keep myself from the thinking. Oh no. I wonder how. I wonder where you are. The days we had, the songs we sang together. Oh, my love, I'm holding on forever, reaching for the love so far. So I say I need to pray, and I hold my mind. Au hakiri ni wadu ndo mimi. Sage my love. Leo wako na kile. See you once again. My love. Nä wageria må no no nä å ratigwo thutha kå nene må no rä u nä rwatengerire ä ndä itå tiguo rwarä hä ndä aigå tia rå inaga å guo nä rå ratengatengera rå rå ngä rwega må no rwä tagwo rä rä karaoke na nä njä rå inaga må no rwä tagwo tekila nä må themba wa njohi na nä ruo rwä mbo rå rä a rå ritå må no kå ina the hardest karaoke song na ndukaigua handu ruinitwo ni mundu uruwaigua kamenya nini na utie mundu ungi urwitagia tequila karaoke tequila rwega ruri very ginya vocals icio ni nditu muno utie mundu ungi hota kuruina tareke uta tequila ruko rwikiria ruko rwiriri ni karaoke ginya ni rucoragira mundu karaini ndera kuona riri ari okuinira I can still shut down. Tiro tequila nego kwetha no tuine ithaa riri ringi no tuhinge na ruo ndona atiriri no kugia nuona no nyine nuona no host karaoke no hosti nawe hosti ukirite ki yatia kana atia. An empty street, an empty house I hold inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together. Oh yeah. And oh my love, holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most. Stop to keep myself from thinking. Oh no, I wonder how. Shua kwendeka gutirika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku.
Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ. Oi ũmũthĩ nĩ woka tene. Ngora njoka tene nĩguo ni ndire gũcirĩ ũgĩcerũka wĩra gũita ũĩ akĩrĩguo ona tiga nĩ mũthoni ũratheka rĩ ndũrĩ na atetire atĩ no ndũ tũngĩkorwo atĩ tũkĩaria oro ngũthiri gwethekagĩra na thuri nĩtũmenyerire rĩu rĩ oka nĩ twarĩtie ndeto ici ũguo ciĩgiĩ ũhoro wa mũthuri na ũhoro wa gĩkuũ na harĩ ũndũ ũraugire ũratũma nyende kurikarikira tondu uraugire atiriri kinya kugeithania andu aya makwiriirwo na aria matakwiriirwo matingigeithania muci ucio na nĩ muhingũre kĩhingoni kĩhingoni kwanja kĩhingori kũhingũrwo nĩ kũmunyũkia munyagwo nĩ kũmunywo na nĩ wega wĩre atiriri wĩre mũthoni haha na mũndũ gwĩtwo Kamonde ti kĩhingo ta gĩkĩ kĩrekĩrwo gĩa cuma abana nĩ mĩtĩ yahandagwo mwena na mwena yahandwo harĩa gatungũĩre gatemwo rĩu nĩrĩ thungurumage gathungurume gacehwo nĩyo yakĩranagio hĩgo cia iria mũthuri egũkenda kũhĩgania gwake kana ongonjo akonjakonjani ũguo tondũ gũtiakĩrĩ mĩcumarĩ yakwa nawe thiaga gũkwĩra ũtarĩ ũndũ ũgatarĩa nĩ gĩkũyũ ningĩ gĩkawaritũha no ningĩ ti ũhoro tondũ nĩ mokire ningĩ ndũngĩkĩnyiha tao tondũ wakarĩ ndĩ kĩndũ anyita hau angĩtua rĩu kuonania ta tũtarũ twoiga rĩ no aririe kĩembu nĩekwĩrwo nĩ karwĩmbo tondũ nĩ mũthiathi rĩu gĩkuũ gĩkĩ rĩ kĩa mũthuri nĩ gĩakagĩra kĩeha mũciĩ tondũ na mũhuhi wa mũtũrirũ warĩ mũhuhĩre mwanya ti ta wa mũtumia na warĩ tha makĩria na gĩkuũ kiuga atĩrĩrĩ gĩkuũ nĩ kĩũru kiunaga igiri rĩa mũciĩ igiri rĩa mũciĩ rĩ nĩ kĩhiko kĩrĩkũ nĩkĩo gĩtagwo na gĩkuũ igiri rĩa mũciĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mũciĩ ũcio nĩ wagĩaga magigi tondũ ona mwaki ũrĩa wa mũthuri wa bũi no nginya wambe ũhore nĩ tondũ ũgacoka wakio ũkĩheo mũthamaki wakuo ũrĩa ũkoya mũthĩgi wa mũciĩ ũrĩkũ tondũ kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ nginya gĩkoya mathaga maithĩ ta njũng'wa ta gĩcuthĩ ta rũhiũ rwa njora ta itimũ na mũthĩgi nĩguo nĩgetha kĩrangĩre ihĩ ciothe na akaciario aithe nginya karĩa ithe aratigire kanini rĩu maũndũ macio magĩkwo to magekwo mũthuri akametio rĩ kana hihi angĩ nĩ mekaga mũthuri atanakomio rĩ ta Ngarĩ na Acera mekaga mũthuri atanakomio no ta ithuĩ thaga Njirũ Ambũi na Ngũi mekaga mũthuri ũcio athikĩtwo na mĩhĩrĩga ĩngĩtiganĩte rĩu akomio rĩ nĩguo amwe mekaga magongona marĩkũ maya na nĩguo mũthenya ũcio mathaga mwanake akaneo ũrĩa mũkũrũ nĩ maithe marĩa maciaranĩirwo na mũthuri ũcio wakua tondũ nĩo marangĩrĩte ngomi cia mũciĩ ũcio nako kahĩĩ gaka nĩ karindũrio karangĩrwo thamaki wa ithe nĩgetha kaiguo nĩ ihirĩ cia ithe na karangĩre ũrĩa ithe egaya rĩu kaneo mathaga macio nĩguo mwaki ũcio ũgeka atĩa ũgakio na ũgakio na ngoima na ngoima ĩyo no ĩra mũthuri akona weka kĩrongorio thamaki ũrĩkũ rĩu nyama yarĩo na maguta macio makia mwaki na maita gacoki ka mũratina nĩguo mwanake akaneo mathaga marĩkũ na akinyithio makinya na mwĩhĩtwa no aige rũa rũrĩa rwa ngoima ĩrĩkũ acurie gwake rũtũre rũrĩ thamaki na rũira na kanini atinĩrio ekĩre ngwaro-inĩ ya mũthĩgi wake to kwenda mũthĩgi wake na waithe ũyũ waithe arĩ ũhũthagĩra rĩrĩa maracira ndeto cia mũciĩ arĩkia ũgatirania o kwa nyina mũtumia mũkũrũ nyakĩnyua mũthĩgi ũgacoka ũkũ rĩrĩa kwĩ cira wa mũciĩ ningĩ mũthĩgi ũgeka atĩa ningĩ cira wathira mũthĩgi ũgacokio roko tondũ mwanake na kena wake ũrĩa agĩtwaraga thingira wake no ndũ aikaraga thingira rĩngĩ mũthuri akua wathiaga kwa nyakĩnyua ĩrĩa ngũrũ gĩkũyũ gĩkaga maũndũ maya nĩgetha gĩthomithie ciana gwĩ kũrĩa tũrorete na kũrĩa tumĩte na maũndũ mangĩ andũ maiguaga tarĩ gĩnjĩrĩmani kana ta kĩitarĩ to matiakĩ
kiwi leu gikuo kia muthuri kia rithi gitiana kia mutumia kana kia mwanake na oroyo kia bangagirwo ndia kuria komagirio rwa ndegwa na kaubiro rwa thenge ukeni na akaigirwo maiga matano hau mangami thano ukeni ucio ni muthuri tirogo makungu wango umuthi ni twarikarikira nina njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu idi nindi kamwisha buno kiroro bajambo kiroverema ucio niguo unduire witu ucio niguo unduire witu thina cara hwaini riu tuigue matemo twambe twamukire matemo amaine kirira tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karumu Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Ateti kiama-ini kia DCP ni marutite mahetio aruti a wira thirikari ni undu wa kunyita itemi campaign-ini cia kiama kia UDA mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua. Matongorete ni mwandiki munene wa kiama kiu uria nowe seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu. Atongoria acio maugite kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ibatie kumurika mahitia ta macio ithenya-ini ria kurutira mubunge wa Kibeberi wa Njikwa Muhia Thamaji. Itora-ini ria Mugumo Olkalau ni kuo ateti acio a kiama kia DCP maikeirie mugambo ucio. Seneta wa Nyandarua John Methu akiuga ni mugaru wa watho ma abitha thirikari o hamwe na indo cia muingi kuhuthika gwika campaign mwena wa Olkalau. Fairness must be done, it must be promised, it must be committed to, but it must also be seen. Now Mr. Jiraini is our constituency returning officer. I was with him and I was present. It was said in that meeting that there is no complaint that has been leveled against Wanjiko Mwea. 2 days later, Mr. Jiraini is a complainant. Surely, how then do you assure us of fairness? If indeed you want to follow the electoral code of conduct, one of the cardinal laws that is included in that particular law is that state officers are not supposed to engage themselves in campaigns. Gukire uguo Methu ni oritie ABC kwaga kwegemera mwena ona uriku wa kiuteti miario iria inyititwo mbaru ni seneta wa kaunti ya Kiambu Karongo wa Thang'wa. So we are asking William Ruto, even if you kill us, even if you intimidate us, we are not going to change our resolve. The people of Olkalau will not change the resolve. The people of Nyandarua, the people of Mlima will not change the resolve. They will show you, as Senator Methu has said, we have a mock exam on 16th. The people of Olkalau will show you what you should expect. Kiumia githiru kamiti ya mitugo commission-ini ya ithurano na mihaka IEBC niretete mubunge wa Kibeberi wa Njikwa Muhia niguo ataririe miario yake iria arekwirwo ni ya ucogeri indi Wanjikũ aratuma mawakiri ake akiuga kamiti iyo irahuthika kumwagagia thutha wa ruhonge rwa utuiria DCI kuga rutiamukirite mateta o mothe megie mubunge ucio. On Monday the 15th of June 2026, my Senator Honorable John Methu was called by NCIC to ask for a meeting between him, myself and them to make a joint presser to inform Kenyans that the circulating video of my speech had no threat other than the caution following the allegation of sale of identity cards in Olkalau for the past 1 month. Ngeribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Bure. Tukiuma Nyandarua tuthie kaunti-ini ya Kiambu. Na aciari thukuru-ini wa Muhoro Gatuamba mwena wa Rari kaunti-ini ya Kiambu ni mathararirie mihango ya mathomo na marutiro rwa ciana ciao thukuru-ini ucio makienda nene ya githomo kaunti-ini yo mamateithure kumana na kira maugite ni urugamiriri moru wa thukuru ucio hamwe na uhuthiri moru wa mbeca cia bithi. Ukirugo ni mahinyiriire murutani munene hamwe na memba bodi ya kuramata thukuru ucio mathuthurio na gutafanio mogaruruku niguo metikire gucokia ciana ciao thukuru-ini ucio. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ wamũrĩkĩte makaya ma aciari acio.
nĩ aciari a cukuru wa Mohoro Gatua Barari arĩa marokire kũrutũrũra ciana ciao cukuru makĩnegenera ũtongoria mũru wa cukuru wao. Mimi nalipa 3,000, yeye analipa 2,000, mwingine analipa 1,000. Geti ukiwa unaleta mtoto wako unalipa pesa ngapi ya kufungua geti ndio kisema. Wacha watu hao waondoke wote, tuweke wengine. Ni kwa nini wakati tulikuwa na ule wa kwanza alikuwa na sura ilikuwa na perform vizuri, lakini wakati huyo alikuja sura imeanza kuteremka chini? Ni kwa nini? Marathonjera mwarimu munene wa cukuru uyu na kumwikuira uhuthiri muru wa mbeca iria marihaga tabithi na utongoria muru wa cukuru na kuhotomia gikiro kia mathomo. Rutiro statement ya mbeca na citingĩkĩka mathabu tondũ rĩrĩ mbeca ici nyingĩ etagia kasi na itirĩ rĩthiti tondũ mwĩragwo na HBS activity o mwana ta imagine 600 science nĩ ũhoro wa gũcina na kĩ matũkũhia mbembe mama makahia mbembe ĩmwe o mwana 300 icio mbia itirĩ na mathabu. Ĩkuire ihinda na gũcokanĩria gatagatĩ ka aciari na mũnene wa mathomo sub county ya Rari. Thutha ũcio makorwo makĩiguithanĩria makinya marĩa megũtacũkio nĩguo aciari aya metĩkĩre gũcokia ciana ciao cukuru. Rĩu tuona ũmũthĩ tũtigũtiga ciana citũ tũgũthiĩ nacio nginya headmaster ũyũ ume na bodi ĩyo yothe yume. Ũtũmĩra aruta wa thirikari eke mathabu cukuru ĩrĩkũ ĩno to tũrenyanyase tũmũmera ũguo tũgakuĩ gũkua. Ona arimũ arĩa marehaga rimethio kana mathomithia rimethio mathomithie ciana no tondũ mbia ciana irwo headmaster matirarĩho, arimũ makarakara marakara macio makinyira cia. Riu mwarimu munene wa cukuru uyu ni oritio kwaga kuingira wabici yake niguo athuthurio. Mwarimu munini wake akiheo igĩrĩrĩki wa kurugamirira cukuru uyu hamwe na aciari meharirie guthura atongoria angĩ arĩa mekurugamirira mihango ya cukuru wao. Sijasema mwalimu ako na makosa, lazima uchunguzi ya hii mambo, nimesema ifanyike, sivyo? Akiwa nje. Sisi tunajua. Nitamuomba mwalimu juu wako hapa, tutakaa naye kando kidogo, sivyo? Tutakaa naye kando kidogo, deputy atasimamia shule, alafu Handu-inĩ ha Inooro FM kuma Gatuaba Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mohoro mana magira njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugĩcũa. Nĩtũnyitĩte ũgeni Inooro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragianĩri Inooro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition. Nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩnyiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inooro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Showa. Round 3.
shoa Togo Fantas Kirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Togo Wailimo ule wikaraga kuria Boston ona ngogo na ngogo Togo Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Togo Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya shoa Juguna na karibu maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi thank you kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Miridu ta thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Miridu ta thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ruhonge rwa kugana igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rugĩte rũtikuongerera ihinda rĩa gũcokia maratathi ma marĩhi ma igoti thĩinĩ wa mwaka wa 2025 muthenya wa rũciũ thaa 3 ũtukũ nĩguo mũthia wa kũihũria maratathi macio KRA kiugo arĩa mategũcokia nĩ mekũhũrwo faini KRA rutĩte mĩtaratara ya nenda-inĩ ya iTax eCitizen WhatsApp na ndũmĩrĩri nguhĩ arĩ imwe cia njĩra cia kũihũria ũrĩhi wa igoti ruhonge rũu rwongereire mathaa ma kũruta wĩra thĩinĩ wa ceceni ciao na Huduma Center guothe bũrũri-inĩ Ngorono ya wonjoria thogora wa itũngũrũ thĩinĩ wa thoko nĩ wambĩrĩirie gũcoka thĩ thutha wa gũkorwo na goro mĩeri mĩnini mĩhĩtũku onjoria maugĩte thogora ũcio ũcokete thĩ kumana kũgera kwa itũngũrũ thoko-inĩ kuma matũra marĩa cikũragio thĩinĩ wa thoko ya wakulima Marigiti gũkũ Nairobi thogora wa kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ ũgwĩte kuma ciringi 100 nginya ciringi 65 Supply sasa iko juu, unapata magari zinaingia hapa asubuhi, jioni zinaenda. Mbeleni hapo ulikuwa unapata line inamaliza hapo wiki mbili. Kitunguu sasa supply ya kitunguu kuna ile ya Kenya na kuna ile ya Tanzania. Ngorono ya wonjoria anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa waki na wendia wa nyũmba rĩu maugĩte kwambatĩra kwa mathogora ma maguta na indo cia mĩako nĩ gũcũngĩrĩria moritũ kĩheri thĩinĩ wa rũhonge rũu na gũtũma mathogora ma mĩako na nyũmba kũgĩa goro makĩria mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno aigithia kĩũmbe sekta-inĩ cia waki na wendia wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ maugĩte atĩ sekta ĩyo nĩ ĩtũngĩtio igũtha nĩ thogora wa maguta na indo cia mĩako gũkorwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene Gideon Kinyanjui nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Wilston Homes post covid nĩwo construction yaringirwo na igũtha nĩ nene mũno tondũ pre covid bagi ĩmwe ya thimiti ma ciringi 500 ũmũthĩ bagi ĩyo ĩthiĩte nginya 800 me kĩndũ kuo nĩ kuga atĩ with time construction maũndũ maya nĩmo ma affectaga construction tũgehe mwena wa fuel ya haba ũmenya no nginya ũrĩa ya ngari ũkinyie material site no nginya ũrĩa hũthĩra maguta mau nĩ ũndũ wa some of the equipment wĩ nacio site koguo automatically nĩ cirahambia cost of construction in a very bigger way makĩria hĩndĩ ya kũneana nyũmba 70 itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road maugĩte atĩ sekta ĩno nĩ icangagĩra na njĩra nene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra na ũrĩhi wa magoti rĩu makĩũria thirikari kũmakuruhanagia ĩgĩkinyanĩria matua mamwe rĩrĩa ĩrakinyanĩria matua marĩa maramahutia twĩna gũrĩ thirikari Teresa nĩ kwenda kũmera mathi na mbere na gũtũ involve the market develop policies tondũ mangĩaga ku develop policies cirateithia industry itũ tũgĩkora ningĩ tũkĩanjia kũhũrana nao na tũtirĩ haha kũhũrana na thirikari rĩ tũkwenda kwĩra thirikari involve stakeholders othe to andũ anini arĩa metaga involved tũkorwo ithuothe nĩ tũra involve tũkorio what is our opinion on some things ndemenda ku introduce rates njerũ rĩ ndemenda ku introduce policies cia regulate kana ku govern industry rĩ matu involve ta anyiti itemi ya ngorono ya wonjoria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM
uri muiretu kana mutumia wa gatagati-ini ka miaka 15 nginya miaka 49 thikiriria angikorwo nonete ugaruruku wa hinahi kaida-ini gaku ka mweri ta kura makiria kuigwa ruo makiria kana kwaga kwamukira kahinda gaku ka mweri na nduohete nda ndukahuthiririe undu uyu ni amuti mogaruruku mothe ma kawaida rimwe mogaruruku maya no makorwo mari kionereria gia thina urethegia wigi ugima waku wa mwiri ndugakire hura thimu namba 0800721642 ugie na mweke wa kwamukira uteithio kugerera Nia Health Link. Utungata uyu ni wa free na ndurahuthira airtime. O ringi hura namba eno hatari marihi 0800721642. Nia Health Link Professionals mehaha ni undu waku. Kwamukira rwimbo ndukareke njeterere muno thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*411# no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Gitumi kianyene, wona muthenyonge, nikumenya tewe nukandiga. Ungetero mothe, niwanogio nenye, nigenda goturo na gatha kamwe. Kwamukira rwimbo ndukareke njeterere muno thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*411# mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ yeithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County tũkũreheire irio citũ na iheo mama na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4 naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer Thursday tucemanie wa Njohi mũthenya wa Furahi Day Nyahururu Saturday tukacemania Olkalao naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tukakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice kosa uchekwe. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria nĩ ngatho na nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria tũthomete na mamwe ma marĩa ũtũragia haha nĩkĩo wonaga ngĩhanyũka ngoya karamu na karatathi microphone harĩa hahoteka rekoda tũgathiĩ gũkora marĩgĩtarĩ tũũ tũkorete Dr. Karanja gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo gũkũ guo mwena wa Keno na nĩgetha ahote gũtũthomithia maũndũ marĩa atumia mũkoretwo mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ mwarĩkia kũgĩa ciana mathĩna na maya makamũkora. Rĩu niĩ ndĩragĩkorio ndagĩtarĩ araheona marĩa mũtarahete na nĩ mũtũrathiĩ na mbere na gũkĩrora. Dr. Karanja ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ. Ndĩ mwega mũno Wambui. Niguo riu ri ati wanjira atumia no makoragwo magikaya tondu wi gynecologist ni wega ndirikane muthikiririo guo uhoro wa PT niki PT itagwo ni preeclampsia kana ni pregnancy induced hypertension yani pressure ile yabataga ni undu wa gukorwo mundu muritu kaingi pressure yukaga kwa atumia ingioneka kuma ciumia 20 nginya ringi ukagigwa ena pressure ni rabata maguru ni maibire urine ira kona protein igakorwo kimanejwo iyo ni itawo PT no atumia ingi rimwe makoragwo matekugia na thina ucio matanagia mwana no magia mwana pressure kabata ati ona koretwe mwega na koiganira ri na thina na no riria kiria oka pressure kabata na abata ni koragwo ina thina muno tondu ya ni reha kaingi andu matimenyaga tondu matikorwo mehariirie ni mundu aigaga agia mwana ni ugu mathina make ni mathira no riu nake no riu ni twendaga after delivery mundu agakorwo akimenya gukorwo oigua taru ni uratuo ni mutwe ni uragua ringi ni uraga kuona blood vision na wega kana ni uraigua muno kana maguru maje kuimba makiria ni wagirwo ni kurorwo
urore kana urore pressure urore mathugumo kana ni maragia protein pressure ihana atia tondu ni ukaga na ni ukaga kaingi muno na ni rehaga thina muno kuri atumia na ni rehaga githe nginya rumwe makua no tugaga pressure ni werogaga atumia ingi muno na ni ukora igua mundu arari mwega araderibire wega arari mwega na araikara mucii no all of a sudden ni collapse ningi ni undu ucio tocio tondu riu ndareciiragia atiriri maundu ta macio ni mokaga koguo ni twendaga mundu agakorwo njendaga kwira andu akwa kana clients ciakwa always to ugakorwo ina lookout ya tino thina ucio no uke jikarete ha tukeragia na wekirira giki ndireyuria tiriri Dr. Karanja niki kingituma all of a sudden pressure yeterero ria mundu arikia kuheo mwana niguo irabatira yukaga uria tuga no ta ugo yukaga mundu atagite mwana no go yukaga ni condition yukaga tu tari igako no complication digua mukiuga idiopathic is idiopathic to no gukayukaga ndungi predict atiriri no uge atiriri gikorwo hinge twandaga tari aria mundu agikona ni aria agona thina tocio in pregnancy issue irari ho mbere ni mo likely no agithina tocio no tikuga ati ona aya matari magia matingigea Ningi ni common na the very young na andu aria akuru mundu ringi less than a teenage pregnant mother na andu me beyond 40 ni mako they are more likely to have this na riu ri kiuria kia muthia ndagitari tana kurekereria nigetha tondu ndirona arwaru magubangirira iniri thinoyo ni uguthie na mbere uria tuigua mundu na pressure guturanyuaga ndawa kana ni agakinya handu uthire kaingi ungimanage uri ni uthia uthirite ucio no waheo ndawa ringi effects cia pregnancy icio thutha cio mithatu inyanya cio uthia gathira good ni njitagwo Wambui wa Muturi na kiu nikio kirira undu ungi ukwenda tuteithanie 22989 nguririkanagia ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no igwa tindetu ati mutumia kurikia kugia mwana maundu mothe me sawa ororire ohoka eciritie ni kuhuruka niguo pressure roka njitagwo Wambui wa Muturi na nikio ngwiraga utongoyu ndungigurika winaguo ugacokagiria Ngai ngatho bye bye ugima wa mwiri yeni mugate ongiria na cai urie na iria urie na nyama na mboga uyu ni mugate wa Asili Bread chagua asili chagua afya bora nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on. Inoro's finest. DJ McJordan Msapiri. Vile unataka bila wewe nitasafa, oh nitasafa mimi nataka ulipo ndo mimi nataka
George. Nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Hoya hoya hoya, hoya hoya hoya, hoya hoya hoya. Na mikono nitainua, magoti nipige, nimweleze jinsi alivyotenda katika maisha yangu. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. DJ grabadaba alafu cheza doba, ikibamba sana unapulo mara 7. Uokovu ninashika kushinda jaba, bila jasho na jibamba niko soba. Arababababa alafu leta raba, bad vibes tunarabi dila raba. Wakisikia hii song wajue ni baba, wakipiga TikTok wajue ni takuwate mavitana. Hapa tunakunywa maji siyo changa, hakuna kungangana. Isi tunatoka hapa bila jasho, bila jasho, bila jasho, bila jasho. Isi tunatoka hapa bila jasho, bila jasho, bila jasho, bila jasho. Inora's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni nguvu za nani zilipasua maji? Ni hapa na rapa ni itwe mchungaji milele ani
Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. The award-winning DJ Mac George. Bana Yesu muruthi wa Juda kuga Jesu ni muruthi ni kuga atia? He's a king. He's a king. He's that brave. He's that brave. Ona ndu icenjie wita muruthi wa gitogothi. Juda. Ucio ni njugu na muruthi wa gitogothi. Mani na kushohikete muruthi wa ngarua. Machi George ni muruthi wa mwiki. Kala kamuruthi kandarago. Miruthi otheri. Ke muruthi ya thamai. Miruthi otheri. Miruthi otheri. Muruthi wa ori magogo niguo mukari. Ani jito muruthi wa kago. Atiriri by the way. No jito muruthi wa thaya. Ne kuga atiriri. Ati uthamaki wa Jesu mani shagatia. Haya, muthamaki ni Ngai kana ni Jesu? It is the most controversial thing in Christianity. Iyo nio mataiguanaga nginya Christians wenyewe matiguanaga. Muthamaki muruthi ucio ni uriku? Muruthi wa Juda, the Lion of Judah is Jesus. Muruthi wonanagia uthamaki, kingdom. However, you can umenyaga atiriri ni robbery. Muruthi tiguo king. No, king. King is a tiger. They are not even comparable. Riu akiuga tiger na gutikire tiger ri. Tondu kiugire guku gutire na king. No kwage, but it doesn't mean ati tondari ku ndakiriho. No muthamaki wake ti wa ma. No muruthi no marwe na tiger iti amwe. Muruthi na tiger ti amwe. Amwe in kingdom. Or this film. Mari thini wa thamaki wa Kenya mu. Gucie muruthi muno inclined towards dogs. Nayo tiger inclined towards cats. The cats, yeah, Nyau na ngui. Gucie nikyo tiger igego ria kiri kigana kara ka mundu mugima. Ndu no kona igego inene na PSI ya tiger ekido ngiri imwe na tiger na PSI ya muruthi 700. PSI ni uhoti wa kwanda. Ona kwanda ungiruma ri urio ungirumia na magego ri iyo niyo PSI ito pressure per square inch the PSI ya niyo tuhuthagira guthima ngari miruki niyo tuthira guthima ngari miruki niyo pressure niyo tindekanu na niyo ha nginya mutumba yohana PSI mutumba ni mutumba wa PSI iria cuma mbero cimaju ni cikiuma maju itondo watu turaputo ure unenehaga ana duve kisia no ihothera kirati the true king ona mirumu eria ikiragwo thenema-ini ya muruthi ri we ni ya tiger ti ya miruthi. Tiger itagwo na Gikuyu ndigikona ritwa ria Gikuyu nikio basi tukiuga muruthi wa Juda kiuga tiger ya Juda no riri but uhoro ni atiriri muruthi uthikaga ta sign ya uthamaki. It is a kingdom, yeah, it is gauga atiriri between Jesu na Ngai ri no muthamaki. Who is the king? Ni Ngai na hotugacoka tugoka tugekira Trinity ni utatu umwe ya 3 in 1. Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Rugo Ngai ni atatu edia kwa hane wa Kristiano tutaiguanaga. So it depends with where you are arguing from, because from where you argue from does that mean that Ngai ni atatu? The Holy Trinity Ngai ti atatu. Hari Ngai Roho ucio ni umwe, hari Ngai the ucio ni wa keri na Ngai Murio acio ti Ngai atatu. No hari umwe ni kiria niki
niguo ndiagutariria Well, okay. Christians believe in the Holy Trinity, but explaining ni rituhaga muno tondu riri Jesu ri ni augaga ni mwana wa Ngai, no ni akinyaga handu akauga ni we Ngai, no ni akinyaga handu akahoya Ngai akamwira njehereria gikombe giki, no na ko riu niwe mwene niwe ongeiraga reke njeherie gikombe, ona ngiatindi akiuga no kweheria ngieheria, no kweheria. So there is a God who is bigger than him. There is God the Father, and God the Son. And God doesn't sound right. No, okay, it okay, is fine. Christians ona gukiri kanitha imwe cia Christianity citetikitio utatu mutheru. Is it Jehovah Witness or I don't know, diui reke ndige kuga na no kidiriku no ni hari kanitha imwe cia ukristiano itetikitio utatu mutheru. They don't believe in the Holy Trinity. Matitikiti. Oh, okay. It should be interesting ona no nyere kuigua hau ri hathiaga tondu akanoru kanuru weru kwirota Jomo akuga kiunikirira kihithe one hu agithie ni John Waira ndungu ndagaithika muno John Waira kundu gwitagwo Thuburi. Oh, ai Thuburi. Thuburi gwetirwo Thuburi niki ndikumenya Thuburi agithie ni Wangari Wambui Wangari kasalirika sana Wambui akarakura gwitagwo Ituramiro agithie ni Cliff Kuria ndagaithika muno Cliff Kuria aya na idaririkana kana kanyitire icio cia Cliff tore oka kana gokire kaheherera kauma na shuwe na muiretu wao akaheherera newe karwemba mokorino ni wathie kwa inoro ungeithie aya getagwo gagwitagwo riri is it Gilbert Gilbert kana hari amatangi uigire ona hau uigire hau Bethlehem School uigire ona hau theinie I think it is Gilbert kama sikose gagwitagwo Gilbert akageithike gakahoni na shosho wa kaja wana gukuga tundu shosho wa kaja ni tuma na kwajire tagwo Miriu shosho wa kaja ageithike muno ari kuraga tundu ageithike ageithio muno ni mundu etagwo Cliff Kuria hizo cia Cliff Kuria hizo ni kuona ndona ikurigane ariku ucio akoragwo kuria gugwitwo riri Doha Qatar na kwina rugari muingi muno ndingiamba gucoka kuo tari kwina rugari muingi muno. By the way, I'm planning to take you there ngicoka ri nini tu Qatar ngicoka no tuthi nawe. No, I'm looking forward. No, but ndecire ta ngwamba guthie kundu etagwo Malta mbere. Malta na Malta ndeciragia atiriri uti mundu wi Malta uwi that is right. No twabe tuthie Qatar niko gukuhi twabe tuthie Qatar niko gukuhi tugere Ethiopia. You see, I'm planning twabe tucoke miaka igana na thutha tauri njoke miaka itari ona ndahikania Ethiopia riu gutikiro ritangika ni riu uri okahika nyinyi ugathi ku wikiumiri ona wathiri ona maguru mutwarire urore uri oguthi joke miaka igana na thutha kuri Ethiopia atiriri gukuhea cia rugari Berlin marahuthira water cannons ta iria cia guku Nairobi cia kuhura andu na mai ma gwithoa ma pink. Berlin marahuthira rori ta icio kuhikia mai iguru nigetha maurire andu to cool down matura mau ma gicigo kinene kia Europe riu Samari ni hayuha muno ni kuga no utige curu ya kiratu thi riu marahuthira water cannons ciraikia mai iguru magaitika. However, ataramu maroiga atiriri with the humidity that warmly it is not making any social sense. It is true. Ona urugari ucio riu megucoka mawigue wita mai mai ni mararu makiambata ukiambata riu mai mau marikia guiteka thi. However, andu ni mara enjoy muno kuu mena mai mahehu mai mahehie magikiro water cannons icio magaikio iguru na wandu ru makituka street ri magathi magerete rungu rwa mai mariko matigerio guo gukuma Kenya. But ona ginya gicigo kia United Arab Emirates ri Qatar
kundu Dubai Saudi riu na kuu kwina rugari muingi muno ria ndari kugutia ri kuhiu muno kurorete 50 degrees ogo gutikinyete gwe kuma we between 45 na 50 na nwe 50 nguikia guoko gu mai ni urutite indo ngeiga ihinda makiambiririe guthunguyana ni atia uria maigagia tukiria to bubbles uria mari ha to bubbles kumo hau thi ri mundu aguthaga gathaburia hamwe na gica kona tu sasa ikaone riu kundu kugukire na rugari muingi muno na ona gicua-ini Kenya na ukire na karugari gakuo gicua-ini kwina karugari na karugari gakuo so we jipange yes after my USA trip then you're going to the US I'm going to the US when the US I think dionete kile tikiti hiyo no ni kido around towards the end of July ama start of August but unfortunately US etikundu kwega muno gwa giutari no dire kundu ta Florida akuona turathi actually rathi kiria Miami beach yes I'm going to Miami okay yeah uko genethiete magitiga beach ya Zanzibar wathi ya Miami ya unengo gikuo ni ndege mathaa manana ha Zanzibar I'm going to Miami if you want to enjoy yourself then wa beach one of those is just in Zanzibar. You see the difference between Miami and Zanzibar nilele Zanzibar has sandy beaches cia kuria Miami still hard nyingi they don't have a lot of sand like they are more of rocky they are more of rocky okay fine yeah Miami because when I was there I was in other states Miami ni kuita thite so that's where I'll be going next ujoke tu apate Qatar na best yangu sana na ni connect na hizo states wakupeleke huko nipeleke okay I have a pilot who is my friend that guy the pilot guy not the other one azia kweneti ukanunga asa ni undu kwageire na kiria ni undu kwageire na kibuga ni kitui kwina kibuga ni kitui tondu nona hali hata ku Bermuda triangle niho enda kugera area icio akijira riu it is not very safe ndegekiritie kilo ciaku nicio ciarehaga thina ndege-ini so akijira rutari kitondu rathi straight forward tutaenda riu niwe murathi nake si hata visa inatoka Netuva wa mathako karibu sana muthikiriria tuhungura iharo-ini tunethaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njita na michezo number 1 wainaina wa kamukwa Mwandiki munene wa kirabu kia AFC Leopard Isaac Mulindi augete kirabu kiu gitikuhingiriria muthaki wothe kwehera kirabu-ini kiu riri miario gatagati-ini ga kirabu kiu na goalkeeper Humphrey Katasi ya kuongerera kandarathi iguthite ihiga Katasi agethamira kirabu-ini kia Gor Mahia. Sijui tulirogwa namna gani na style gani, tuache kupigana vita, tuungane, tusonge mbele. Watu wanapenda vitu ambayo haiwezi kusongesha mbele. Kama ni mambo ya wachezaji, sisi tunatengeleza. Ule anaenda, wacha aende. Ule anakuja, wacha akuje. Mulindi na uria uratungata itina ria mbere hamwe na muigarari giti wa Ingwe Boniface Ambani na muigi wa Kigina Newton Lime augite ni marethagathaga gwikira kirabu kiu hinya makiria na njira ya kurehe athaki ero. AFC Leopards ilikuwa na watu kama JJ Masiga, ilikuwa na watu kama Mulamba, walienda. Bado AFC Leopards ndio hii. Sisi tumeichukua, imekuwa namba 2. Na mimi nawaambia hii wakati tunachukua namba 1. Liwe liwalo. Kwa hivyo msikuwe na pressure. Pressure ni sawa kwa sababu hii klabu ni yetu. Kwa nyumba yoyote, mtoto akikosa unamrekebisha, analainika. Kwa nyumba yoyote, watu wanaongea. Tuache kulumbana, tutengeleze AFC Leopards, tuiwache ikuwe mzuri kuliko vile tuliipata. Mwikirari giti wa kirabu kia Gor Mahia Ambrose Rachiel riu oritie urumwe gatagati-ini ka athaki urugamiriri wa kirabu kiu rama na mashabiki orire igoti nene retereirwo gutwithania ngucanio iria ikoretwo kuo ya utongoria kirabu-ini kiu. Elections, issues of illegal occupation, news that I used to be the chairperson. These are questions that need to be addressed. Let the
court deal with those issues that the members are concerned with. Are you still the chair or not the chair? Is your term limit over? Are you eligible? Were you eligible? They were not generated by the chair. They were generated elsewhere, and mine was, what are you doing about it? Somebody might say, what are you going to, why are you taking the matter in court? Registrar wa mathako Rose Wasike eriga gwatha kirabu kiu gutabania wero githurano kia muikarari giti kuonara chiera ikarire giti kiu kwa Martina Mary riri cira wake utanyitwo kugwetwo tariki 15 mweri wa mugwanja mbere ya mucirithania David Mboro. Tournament ya mufira wa maguru na uria urugamiriro ni mujumbe wa kwamuro kaunti ya Kirisho Masi Gikonyo ni cirathie na mbere muthe wa kiumia igithako kiharo-ini kia mugumo guku mwana wa Molo ngucanio itiganite cia kiurata igithie na mbere riri ligi ya FKF kaunti ya Naikuru irugamite kwa ihinda. Mudiki witu wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna ni wocerete iharo-ini ici na gutuhaririria riboti eno. Mbĩtĩka cia mufira wa maguru cia Tendano Division kaunti ya Kirisho iria irugamirirwo ni MCA wa kwamuro Madam Maseje wa Gikonyo ni irathakirwo muthenya wa ira kiharo-ini kia mugumo-ini haria mathaini ma thaa 8 timu ya Tigers FC irahurire timu ya Wolves bao 2-1 na mo mathaini ma thaa 10 Blue Rangers FC ya kuma Kamunyo Eronia Kanyoni wa Ngethe White Star kuma Kaga thutha wa kumarumia na bao 5 gwa gibugo na kuo gicigo-ini kia Obuge kia Moro ngucanio cia kiurata no irathie na mbere riri timu ngurani cirehaririria gucokereria ligi ya county haria kiharo-ini gia thukuru wa Thekodare wa Moro kana 220 Moro All Stars marahurirwo bao 3-2 ni Buzeki FC guku nayo Molo Warriors ikihura timu ya Miche kuma Kureso ya Rugongo bao 3-2 handu-ini hatufa wa mathako ma Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa round of 32 Brazil magũkorwo magĩthimana hinya na timu ya Japan kĩharo-inĩ kia Houston gũkũ Germany magĩthaka na Paraguay kĩharo-inĩ kia Boston. Shabiki Sport. Sisi kama mashabiki tunasema tournament imekuwa fiti, tuna enjoy, tunasikia smart sana. Support Portugal to Cristiano Ronaldo ni best player wangu. Anataka kama inawezekana win World Cup ndio aretire na World Cup. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini njita mara michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kũhinyĩrĩria minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja matige wĩra. Thirikari cia matũra gũkũmithio nĩ ũndũ wa kũhũthĩra imanjĩka nene cia mbeca thabarĩ-inĩ itarĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ. Tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ EACC kũrĩ atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra tabarĩra cia mũingĩ kwĩhũrĩra ndebe. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwainĩ Diamond. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkireherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Githomo kia umuthi halitosis kana kunuga kanwa. Wa mbere no uhote gwithimaga kana ni uranuga kanwa na njira hihi taringi ya kuheherera mihomo yaku hari gicicio ucoke ningi unugire mirukio nigetha withime. Ningi utanakoma tigirira ni wathambia magego maku wega niguo bacteria citigathukagie magego maku mambiririe kunugia kanwa gaku. Undu ungi thina wa nda kana GERD ona kana uhoro wigie gases iria cikoragwo thiini wa nda ya mundu ona ugucia wa thigara ni gucungagiriria uhoro wigie kunuga magego ona kana halitosis. Irio iria mundu araria tariu garlic kana kitunguu saumu ona indo cia cukari ona kana gia uhoro wigie kindu ta ginger ona kana kunywa njohi itakinyanirie ikiro ni gucungagiriria uhoro wigie halitosis. Ningi ni wega kunyuaga mai kaingi na kumenyerera irio iria mundu araria. Menyera kuvucucia kanwa gaku na mai utanakoma ona kana warikia kuria irio nigetha bacteria itikeyumbirire kanwa icungiririe halitosis kana kunuga gwa kanwa. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ
wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego, gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na iduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there is clove, there is no cavity. Utonga wa bururi wa Kenya ni utwaragwo na njira nene muno ni atwarithia a nduthi. Hii ni uyu ati nduthi yaku ibataraga uiro mwega uria wikaraga ugithambagia engine na ugakuhuthiria namba ya maita maria uthiaga gwika service. Ino igwite ciigie Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 ni uiro mwega wa nduthi. Kumenya ici na ingi makiria nyitendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku na Inoro FM gihoka we na thayo ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Reke tuhinge kiumia o kuria thuguri-ini na muthenya wa muthi ndenda tukorwo tukimurika uhoro wigie kindu gigwitwo real estate. Toria tumioi tuwi ni wendia wa migunda tukanyitania na wendia wa manyumba na tugakorwo tukiona biacara yo tekinyite o hau na tari ya mundu o ri ungihota gukorwo akigania kana akigomania mbeca cia kuhota gukorwo akigurira kindu gigwitwo indo icio ndagweta ni nyumba ni migunda ni indo cia muthemba tocio. No ni kuri kindu gitagwo real estate investment neno ni kana rate toria andu ingi makoragwo makimita na ni njira ingi njeru ya wigithia irakorwo ikiyukio na njira nene thiini wa bururi wa Kenya. Icietagwo real estate investment trusts kana uguo niguo cietagwo nikio ndacieta rates. Ino ni njira ya kuo toria ungithii ugure kana uria ungithii ugate shares thiini wa kambuni ino no uhote gukorwo ukigata shares thiini wa nyumba irakwo irarutia kugurwo kia igakwo we utari handu urokira we no gacunje kanini ungihota gukorwo ukigura na igakorwo igituika ni urakiona mbeca ta iria andu aria angi marakwo makiona. Uguo ni kuga no ugure nyumba irakwo mawabici, no ugure kindu igwitwo shopping center, no ugure warehouse, no ugure apartment kana kundu kungi kurahuthika na njira itiganite. O toria ungigata shares no taguo thiaga kugata ukiita rate investor ukagia na gacunje kanini ka real estate portfolio no kahota gukorwo ukiona mbeca iria irimana na kindu gigwitwo marihi mao mweri no gacoka ukona ni urathii ukiona gakanya gaku ga gukura no kaya na properties nyingi. Nikire na mafaida mayo o toria ngikona hathara ya gutire kindu kiega kurikia na gutire kindu githuku kurikia. Rates ikoragwo iri njega muno makiria tondu ni mutaratara ubatara mabilioni ma mbeca na ni maria mundu ekiumbe atangihota gukorwo akiona. Anikio andu manyitanaga me hamwe magacokaniria indo iria menacio na makahota gukorwo makigata na makagura kindu igwitwo nyumba ici. Ni wega gukorwo ugiciria riria warikia kugura nyumba tiwe ugubatara gukorwo ugiuka gwika management ugubatara guka gwaka hasu yo yothe ni ugukorwo wehereire no ni ukuhota gukorwo githoma thuguri ino ya real estate itwarithagio na njira iriku nigetha ugakorwo ukimenya ni ati ugika na tiwe wiki wikuo muri aingi koguo kugituika ni kwagia faida ni anyu mugayane uguo muingihite na kugituika ni kwagia hathara ndikire yanyu muri o inyuothe. Ni wega gukorwo ukimenya atiriri handu ha gukorwo hituge wagura buroti imwe waka buroti yaku wika hihi no guthie kwage mai kana kugie tundu tungi tungikorwo tugituma buroti yo yaku ya gukorwo ina andu aingi no riria mukoretwo mukiria ingi ni mukuhota gukorwo mukimenya haria hagurwo ti handu ha kugis ni handu uramenya ni mbeca igukorwo ikionekana hatangigi undu ungi uria utari wa nduire. Ni wega gukorwo ukimenya hindi ria turaria horo wa rates iu horo wigie management ni ukoragwo wi mwega muno no riu hati we wihokeirwo ukemanage property yaku ni kwena professional management no gakorwo ukimenya tenant management onayo ndikiri murigo waku ati utinde ugita andu aguthie kuhuririra mirango to ni kuregire kurihwo. Uhoro wigie kugura na kwendia ni maundu matari meja ya guoko gwaku mararutwo professionally kundu ucio wira ucio ni muhuthu muno kuri mundu uri ungikorwo akiigithia na no ahote gukorwo akiona tubeca twake. No ni wega ukamenya ti kuga ati uguo ni mutaratara utari na hathara yothe ngionekana asa tondu uguo raigwa tukiuga tenant angituika matina ihura ri haria muico-ini wa uhoro no hari hutio ona gacunje kanini mwena uria ungikorwo ukiri waku. Ringi property value ni thiage ka fluctuate mweciritie kamuhe mbeca nyingi undu muna igathie kuona ndiragomania mbeca cia muthemba tocio koguo matanya maku no nginya ugaikara ukimanage na njira iria yagiriire. No njira njeru ya kuhota gukorwo ukigithia mbia ciaku tukiria horo wigi investments na ni irathie ikigia na ngumo guku bururi-ini wa Kenya kuonania kuri maundu maingi muno mangikorwo magikika. No toria turaririe muthenya wa ira tukiria horo wigi thuguri ya shares no horo wigi investment
o yothe wiciria atiriri niki utengeranitie nakio ni kiria ki thoko tha ici kiraria kana tondu ni undu uria uruire ni undu uthomete no kautauko na njira njega ni undu thuthuritie no kona ni wagirire gukorwo gikira ciringi yaku ho nigetha ndugatuike wikira mbeca ciaku handu ucoke ugage ni mutaratara utari mwega na no uraguna ari angi ugicenia thuguri ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku asatiriri no gatokire no ndungiriu ndirona undu ungi no kwira muthikiriria thengiu muno kuma riria twambaniriirie twatwarana nduri uratutiganiria Ngai akurathime muno atukinyaniria tugacemanio ha muthenya wa rucio turainuka ku kuri atumia itu gitaoka rwimbo mukuriru ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ri kuyangira have a good even awo twatira na mundu gwitwo DJ MSJ OJ wewe bana wariganirwo the award winning winning DJ by the way Saturday ngakorwo handu hetagwo at 1.7 lounge aria Kamakis bana next to Quickmart Saturday no at 1.7 lounge bana watakuja wana celebrate 10 years utakuja nitatokea si ndio hapo sawa ndio muno muthikiria jetagwo DJ the award winning DJ Mark George Msapre nani mwingine wewe aye nani jetagwo juguna hawa ilimo bagia na mahinda mega bye bye. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be. Guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wo tuginotana ngonyiti ogeni haria hothe uri tutwarane wega na mbere ndaya ndoka nigetha maundu magirio kwagira o muno makiria tutwarane wega na ni ati nguririkanie kuria gwa cheza kwina bonus ciaku kwina bia star 779 hash ni muico wa mweri ucio gwo turarikia juri turagibatara o kindu kana bia nigetha maundu maku makiagire guthukana ihenya star 779 hash haria uhuragira thimu na ndurabata kuona airtime kana data bundles kana smartphone no haria huragira thimu ugathura option 2 ni Inoro na wathura ria mbere ni uguo option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mena bia makiria magirigana meri matire na hau ni bahati yaku na inde na bonus yaku o ha no guthike kunengagiriria na no shiringi 99 star 779 hash kuria gwa cheza na chini no kuria meshia thaka no igirire no makiti me 10 na metikitio guthaka cheza ne tukienega telefone BCLB license number BK00 00856 Jeff Mugai thire guku atuthomere mohoro ma Inoro hwaini mathaa imwe uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mogene motare Inoro hwaini ahuranĩri hoto cia mũingĩ nĩ mahinyĩrĩirie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja matige wĩra. Thirikari cia matũũra nĩ ikomithĩtio nĩ ũndũ wa kũhũthĩra imanjĩka nene cia mbeca thabarĩ-inĩ itarĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ na tabarĩra-inĩ ĩyo taũku tũkũmũrĩka mũkana ũrĩa kamĩtĩ ya EACC ĩrutĩire atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra tabarĩra cia mũingĩ kwĩhũrĩra ndebe. PJ
CDF MP na kirubi barabara ya kuonekera kana kura yagirwo guka kwandika ritwa ria ati no rathondekire gutire maundu ona mamwe mekeire Nairobi ni takataka cioire kundu guothe mai mau uraigwa makiuga ni maheanire makanjo gutire mai turona miberethi mathia ata Zimbabwe gutire ndungithie guthoma ku andu ana gutire kundu mathiaga no riviti mathia makandikithia cia mekawa makaria mbeca icio utumira aruta wa thirikari eke mathabu tukwireko eno to turanyanyase tunyitumumera oguo tugakwĩ gukua tondu ciroka ikoya kabebe ikaria ciakirio uguo cigangora mucii cikoya okorwo ni avocado cigacoka cigathi kuinira kuria mabati iguru igithirikagia. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hoi-ini thaa 1 na njira ithiranite. Ahuraniri a ihoto cia muingi guku bururi-ini ni mahinyiriirie minister wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen na munene wa mbuto ya borithi Douglas Kanja matige wira kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia kunyamario kwa ahuraniri a ihoto cia muingi guku bururi-ini. Maheanite uhoro ucio thutha wa muhuraniri mo ihoto cia muingi Davis Richuma ndurambite kwagwo kwa ihinda kuonekana agonetio thutha wa kunyamario kuraru arathi na mbere na gutangikirwo thibitari-ini ya Nairobi Women's. This entire mess is Murkomen mess and Ruto's mess. Then Murkomen should be fired from his position right now. And even Kanja should resign. It is very evident now that human rights defenders have become a target of this government. Torture and then later being dropped by the roadsides. And we as human rights defenders shall not relent. This will not silence us. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa mũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na rũhonge rwa kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ atongoria na maabitha a thirikari rũkĩmoria metheme gwĩkuruhania na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na muoroto wa kwĩguna kĩũteti na kana kwĩguna o kĩũmbe. EACC yugĩte atongoria amwe makoretwo magĩcabithia mbica ciao marĩtwa na mbica cia kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa megiritanagia nakĩo ibaũ-inĩ cia tabarĩra iria ikinyanagĩrio na kĩgĩna kĩa mũingĩ mũgarũ wa watho. Na tondũ mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩagithia mũingĩ kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata ma thirikari mũno makĩria arĩa mataranyita thirikari mbaru. Ruhonge rwa kũrũa na ungumania EACC rũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ atongoria a thirikari na maabitha ũtungata wa mũingĩ kũrũmĩrĩra o kũhũthĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũtambia ngumo yao kĩũmbe ona kĩũteti kuona imwe irĩ na rũri rwa kĩama ona kana mbica ciao ona thengia wa gũkorwo arĩ tabarĩra iria irahũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ. EACC ĩkiuga nĩ ũhũthĩri mũru wa ũtongoria na indo cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ateteria ihoto ona mũingĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ĩronania nĩ maraheana priority to public participation. Tondu riria mundu ucio kama MP kana MCA kana governor araikira mbica yake uguo ni kuga ati project iyo ti andu marihiire kana nio maunite. Uguo ni kuga angikorwo ni phase waikira billboard auga no wekite ni kuga ndu tio marutite ta taxation ciothe ni Kenyans marutaga na Kenyans through public participation nio mathuraga project iria marenda mekirwo. Koguo kiria anene acio makoragwo magika no kurora na ku make sure kiria andu mareka nĩ gĩkĩrwo. Kũringana na EACC atongoria a mũingĩ kĩwatho mathereirwo kũiga mabata ma mũingĩ mbere mwanya na kũgunĩka kwao kĩũmbe ona kana kĩũteti na kuga atĩ mĩhang'o yothe ya thirikari kũrĩ mũingĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na rĩtwa kana rũri rwa ũrũgamĩrĩri wayo thirikari-inĩ nene ona kana thirikari-inĩ cia kaunti. For instance, ta CDF MP na kĩrũmbi barabara ya kuonekera kana kura yagĩrĩirwo gũka kwandĩka rĩtwa rĩake atĩ nĩ ũrathondekire yagĩrĩirwo ĩkandĩkwo nĩ kambuni fulani yeka atĩa thondeka barabara tondu andika ritwa riake ni kuonania thaa ici ni enda kuhenia muingi ati niwe uthondekete project hiyo kana agathondeka barabara ilhali tiwe kuhenia raia. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ũkoretwo ũkĩũrio kũnyita mbaru kana gũcagũra atongoria arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa thirikari nĩgetha kwamũkĩra motungata ma ũthii wa na mbere ona thengia gũkorwo na kĩhoto gĩgatiba kwamũkĩra motungata mothe ma thirikari hatarĩ gũthutũkania. Ona Kenyans marise up na mona ũndũ ũcio magabuatĩrĩra nĩgetha Kenyan government kana EACC ikamenya that the people are aware na nĩgetha mahote kũrora ũndũ ũcio. Arĩ na mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ndeto nĩ tũkũrora na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na no twende kũmenya hihi maoni maku nĩ marĩkũ kana atongoria na mũno makĩria mbunge arĩa mahũthagĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩra ibandĩko ciao cia mbica marĩtwa mao na nginyagia amwe magekĩra nginyagia
mbica na marũri ma ciama iria megiritanagia nacio. Mbeca icio ikoragwo irĩ cia mũingĩ, itikoragwo cirĩ cia mũmbunge ũcio. We nĩ akoragwo ehokeirwo handũ-inĩ ha thirikari nene, akorwo agĩkinyanĩria tabarĩra kũrĩa matũũra-inĩ. No kwa ihinda iraya atongoria makoretwo magĩcihũthĩra kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩo makinyanĩirie tabarĩra icio, o rĩrĩa makoragwo mehokeirwo mbeca icio makinyanĩrie tabarĩra tondũ matikĩrutaga mbeca icio mũhuko-inĩ wao. Tukwenda kwamũkĩra mawoni maku twĩre kana hihi nĩ kwagĩrĩire kana mbunge otoragwo kĩragwo hihi ona ĩkĩgetha ngano ndĩohagwo mũniũrũ nĩ mabatiĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩhũrĩra ndebe na tabarĩra icio, nĩ tondũ nĩo makĩhokeirwo mbeca icio na nĩo marakĩra tabarĩra icio matigĩra nĩ ciakinyanĩra, either nĩ iria mũingĩ wetĩti kana nĩ iria o marona nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinyanĩrio kũrĩ mũingĩ. Twandĩkĩre mawoni maku kwĩra 22989 nĩ ngũmathoma wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ikaria kaunti ya Laikipia nĩ mokĩrĩire atongoria thirikari-inĩ ya Gavana Joshua Irungu nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ciringi mirioni 144 thabarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma nanja. Magithĩtie thabarĩ icio kĩene makiuga itikoragwo na kĩguni o gĩothe kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ no ũitangi wa mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩerekerio kũhũthĩrwo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia kĩguni kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki Githui wa Irimũ nĩwe waranĩirie nao. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari cia kaunti ciahũthĩrire ciringi bilioni 13 harĩ thabarĩ mĩeri-inĩ 9 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Thabarĩ itarĩ na umithio tondũ mathiaga ta Zimbabwe gũtirĩ kĩndũ ũngĩthiĩ gũthoma kũu, na andũ arĩa gũtirĩ kũndũ mathiaga no rithiti mathiaga makandĩkithia cia mĩkawa makarĩa mbeca icio. Tũrathoma magathĩti tũkaigua marendio-inĩ atĩ mbeca cirahũthĩka na miumagarĩre ya atongoria, atĩ tũrahũthĩra 14 billion, andũ matũraga mathirũka makauma kaunti ĩno magathiĩ rĩngĩ makauma bũrũri ũyũ magathiĩ ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa tweciria devolution ĩroka gũtũteithia, ona kaba tũtangĩikare tutarĩ na devolution tondũ twakinyagĩrwo na motungata. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi bilioni 11.4 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio bilioni 1.7 ikĩhũthĩka gũthiĩ nja wa bũrũri. Kaunti ya Laikipia yahũthĩrire milioni 144 thabarĩ-inĩ, milioni 91 ikĩhũthĩka thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio milioni 53 ikĩhũthĩka gũthiĩ nja wa bũrũri. Aikari a Laikipia nĩ mararakĩtwo nĩ ũhũthĩri ũyũ. Tukona takataka itirarogotwo taũni-inĩ, tukona maũndũ maingĩ, mĩtaro ndĩrahatwo, tukona kwĩna mathĩna maingĩ mũno, naci matirarĩhwo, andũ a wĩra matirarĩhwo. Rĩu ukona atĩrĩrĩ hau hena kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega, ũgakora ta rĩu thibitarĩ citũ mũrwaru arathiĩ agakuĩra hau etereire atĩ ũteithio, agathiĩ agakora gũtirĩ na ũteithio thibitarĩ, gũtirĩ na mandagĩtarĩ, gũtirĩ na manaci. Amwe makiuga kĩingĩ gĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkĩte nĩ anene a thirikari gũtuĩkania matũũra-inĩ magĩetha kura, nĩ amu aingĩ ao mambirie kũnyotera iturwa itiganĩte o gatene. Ĩno nĩ thirikari ĩrĩa yatiganĩirie andũ kũrutĩra andũ wĩra a Laikipia. Othe mambĩrĩirie gũthiĩ gwetha itĩ cia 2027 gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Angĩkorwo nĩ tũkũhete gĩtĩ we gwĩ thirikari-inĩ ya Joshua Irungu rĩ, na ndũhotete kũruta wĩra rĩ, na rĩu handũ ha ũtũrutĩre wĩra ũtuonie wĩra ũrĩa ũngĩruta rĩu ũgathiĩ gwetha gĩtĩ kĩngĩ kĩnene rĩ, tũngĩgwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũruta wĩra gĩtĩ-inĩ kĩu kĩnene. Githui wa Irimũ, Laikipia. Na thirikari cia matũũra no ithiĩte na mbere na kũhũthĩra ũru mbeca cia mũingĩ kũgerera thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma nanja. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026, thirikari cia matũũra cihũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 13.17 gũthiĩ thabarĩ icio. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa magavana mambirie kũruta wĩra rungu rwa thirikari cia kaunti, thutha gatiba njerũ kũhetũkio, oro mwaka nĩ gũkoretwo na ndereti ya thirikari cia kaunti ciongererwo mbeca. Maseneta makoretwo magĩkwanĩrĩra na mbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri makĩendekithia thirikari cia kaunti kuongererwo mbeca iria cirauma kwĩ thirikari nene. No mbeca icio hĩndĩ ciakinya thĩinĩ wa thirikari cia kaunti nĩ gũkoretwo na ũitangi na ũhũthĩri mũũru wa mbeca icio. Aya nĩ amwe a aikari gũkũ Nairobi. Amarĩtwa njĩtagwo Monica Gĩcong'wa kuma Gavureti. Ciana ci mũciĩ itirathiĩ cukuru, nĩ drainage gũtirĩ, twĩta andũ a ngando nginya tũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ maũndũ ona mamwe mekĩire Nairobi. Nairobi nĩ takataka cihũire kũndũ guothe. Maĩ mau ũraigua makiuga nĩ maheanire ma Kanjũ, gũtirĩ maĩ tũrona mĩberethi. Thĩinĩ wa riboti ya nyabara wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari yugĩte mĩeri 9 ya mbere ya mweri wa kĩgĩna ũrĩa ũrathira Jumaine ĩno, thirikari cia kaunti ciahũthĩrire ciringi bilioni 13.17 thĩinĩ wa thabarĩ.
harĩ mbeca icio ciringi birioni 11.4 nĩ thĩinĩ wa thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ciringi birioni 1.7 nĩ thabarĩ cia nja wa bũrũri. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na mbeca icio harĩ ciringi birioni 1 na milioni 550, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Kitui ciringi milioni 523.4, Meru ciringi milioni 515.8, West Pokot ciringi milioni 504.3 na kaunti ya Kiambu ciringi milioni 477.5. nĩ tũraigua kĩeha mũno ithuĩ ona tũngĩũrio gĩthurano gĩkĩ gĩkũraihu mũno andũ aya magĩrĩire gũkorwo makĩinũka Ngai noyo ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũthĩnĩte. Twĩna kĩeha mũno andũ makĩgayana mbeca cia Nairobi cituĩkĩte rĩu cia kũrĩo tautau na matirenda kũmenya atĩ kana Wanjiku ena thĩna harĩa arĩ. Getwo Mũthii wa Njohi kuma bunge la wananchi niki murahuthira mbeca cia muingi uru ni matunda mariku murehete na thabarĩ ici maundu mabangagwo makwananga mbeca cia muingi nĩ kumana ndeto ĩno Justin Kenyua na Mũthia wa Njohi arĩa nĩ ataramu a wathani mwega morithi mĩtaratara kũgathĩkwo ya gũtigĩrĩra ũhũthĩri mwega wa mbeca cia muingi na arĩa macihũthĩra ũru mathitangwo na macoke matahwo kana mbeca icio cicokio moko-inĩ ma muingi. Senate wako na jukumu ya kuensure ile loophole iko pale ya kupora pesa, kuja na mikakati mikali ya kuensure ya kwamba we seal this loophole. Utindage kũrĩa ũgĩkua thumu, utinde kũrĩa ũgĩtuĩra ng'ombe yaku, ũkarĩha revenue kana taxes, ũtũre gatuka-inĩ gaku harĩa Gĩthũrai, no goko ũkarĩha license, then mbeca icio igathiĩ kũhũthĩrwo ũru nĩ governor waku, government yake. Tũtigwĩtĩkĩra. Handũ-inĩ Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Gũkirĩte kĩeha matũũra-inĩ ma Mombo na Kandani Kĩhũmbũ mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũũraga na njĩra ya kũng'ea ngingo mwana wa mũciĩ marigainie wa ũkũrũ wa mĩaka 3. Kũrarĩkana mũndũrũme ũcio Joseph Kimani ũrĩa ũraikaraga arĩ wika nĩ ararĩ na mĩgendere na kĩriga ũkĩrĩkana ona anathĩnja nyau akĩenda kũmĩruga naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekwĩrĩte mũtumia ũngĩ wa itũũra amwenderie mwana wake ciringi 70. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo ya kĩeha. Mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩrĩo matũũra ma Mombo na Kandani marĩa me gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a matũngirwo nĩ ũhoro wa gũtua nda thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka ya gĩtagatĩ-inĩ Joseph Kimani gwĩkũĩrwo gũthĩnja na njĩra ya ũnyamũ kamwana ka mĩaka 3 ka mũciĩ mariganĩtio kũu itũũra-inĩ. Cũcũ akĩnyita mũrango aigua Kimani acomoka mũrango-inĩ kũrora ona thakame nyũtũ nĩguo acokire oria cũcũ wa mbaũ kaĩ thakame nĩ yake cũcũ amwĩra ũcio nĩ ndũng'ũ woragwo kũingĩra gũkũ thĩinĩ mũrĩkana toci nĩguonire kĩongo kĩ mwanya na mwĩrĩ wĩ mwanya no hĩndĩ ĩyo mwana akĩũragwo moima na mwana ũyũ wakwa nguĩte na ng'ong'o mwana wakwa nĩguo acokire agĩa na thabiri yainũka mũciĩ acoka rĩngĩ anjia akĩrĩraga acomakĩte inyuo twĩ neighbor nake mwana ũyũ areretwo nĩ cũcũ ũyũ wetagwo wa mbaũ no ndonaga mũno onaga hanini. Na rĩrĩa amenyekire atanagera ngero makĩria ateng'eranio nake nĩ mũingĩ na kũnyitĩrwo mũkĩra wa itũũra rĩa Kandani kũrĩa nake oragirwo nĩ mũingĩ. Amukinyira kĩndũ kĩa mbere no kugaga arĩkĩrio auga ndĩkĩrie na andũ ona rũcinĩ nĩ ngũmũrĩtie Kimani rada anjĩra turia atĩ no ndambĩ ũndũ ũngĩacokirie. Amwe aikari makiuga kwĩ hĩndĩ Kimani anohwo na ananyitũkio kumbacũ athĩnjĩte nyamũ cia mũciĩ. Ndĩ hau mũgũnda-inĩ ngĩtwo nĩ mamu wao akĩnjĩra toka wone ndathiĩ ngĩkora nĩ nyamũ athĩnja arenda kũmĩhagĩra. Mamu wao nĩguo anjĩrire tũmwĩtaga cũcũ, mamu wao nĩguo anjĩrire handũ harĩa nyama ĩyo rĩ thiĩ mũgũrĩre nyama nuthu ngĩmwĩra ndikũruta ũrimũ niĩ ngĩcoka mũgũnda hajairuka akili lakini kana nachomaga dom sana. Nĩ athĩnjĩte mbũri andũ makiuga nĩ athĩnjĩte ria athiũka nĩ kwendaga kũrĩa kanini riu nĩ ũrĩa rihi ndikumenya kana ekwendaga kũmũrĩa tondũ ũrĩa kaiko kĩrĩa kĩte nĩ gũthĩnja na akarutania mũtwe na akahũra nini gĩthũri. Wanaigua atĩ nĩ aingĩte mũtumia akanyita mwana ũcio na akĩohwo njera. Rĩu thutha wa mĩaka ĩyo ororĩte nĩ aracokire na mũciĩ no tũtireciragia no eke gĩko ta gĩkĩ tondũ niĩ mwana wakwa ndamũciara ũguo atanoka haha he nyũmba ĩngĩikaraga na harĩa nĩ atũraga njĩraga mwana wakwa ndũkinyendire kana aka gaku kamũria ngwenderia atĩa ciringi 70. Mĩrĩ ĩno yoetwo nĩ maabitha borithi a Kĩgumo magĩtongorio nĩ komanda Hassan Bashir akiuga nĩ ekũruta riboti makĩria thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mombo Kahũmbũ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ndeto ikihana kũrũmĩrĩra
ngero ĩyo rĩu aciari nĩ moretio mekĩrĩre kũrora ciana ciao na gũcimenyagĩrĩra nĩguo itikae gwĩkora moko-inĩ ma andũ ta acio oragani. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Zack Kĩnuthia, kũrĩa ningĩ ũrĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri matũũra-inĩ kuona ciĩko cia andũ kũũragwo na mũno makĩria ciana nini nĩciongererekete na njĩra nene. Onakorwo mũtino ndũrĩ njamba tuikare tukiroranaga makiria muno turore nginya ciana citu watiga twana mucie tutige moko-inĩ ma mundu mugima na wako ni mundu mugima hihi utari no hoti wa kuona kana kuigua kana kwaria etha njĩra ĩngĩ ya kuhakikisha ati no guko kwina mundu ungi hindi ya tene twana ni twatigagwo nginya kwa neighbor ungihoka andu aitorora ciana citu nicio njau citu cia rucio rurĩrĩ rwitũ rutari njau ni rukahuka tũngĩninana tunine ciana twage gucithaitĩra ni tukahentia muno. Thirikari ni ĩgie yongerere ũgitĩri na njĩra nene muno matũũra-inĩ tondu matũũra-inĩ kũihũire mbu wakorwo ti ciana iroragwo ni atumia marahũrwo wakorwo ti atumia marahũrwo ni athuri maraiywo wakorwo ti athuri maraiywo ni ng'ombe iraiywo ni kahũa karaiywo ithĩ-inĩ ni makorobia maratuo mũgũnda. Amwe noguo Zack nĩ acakaĩte na bamĩrĩ ya mwana ũcio kiuga arĩ ta mũtongoria nĩ ekũrũgama na bamĩrĩ ĩyo nĩguo ĩhote gwĩtiria igũtha rĩa kũũrwo nĩ mwana wao. Nĩ kĩeha kĩingĩ mũno kĩagũmĩra matũũra maya maitũ mũno gũkũ Rwanganga na nĩ kĩũndũ gĩathingithia itũũra na njĩra nene mũno kuona mwana no okĩre atarĩ mũrwaru gũgĩtuka mwĩrĩ nĩ mũtigithanie na mũtwe na tondu mwĩrĩ ũratigithanio na mũtwe ũratigithanio nĩ mũndũ mũgima kana kau kĩgi gũkorwo gĩta baba na kana mũragani ũcio ena kĩongo kĩega kana ndarĩ kĩongo kĩega nĩ ndahahũrwo mũno nĩ gĩko kĩu kĩa ũnyamũ cucu wa kana gaka mena nyina na andũ arĩa matarainie na kana kau nyambe ndĩmere poleni sana. Gĩkuũ gĩakinya gĩtũhobanagĩria ithuothe na kĩeha na maithori na makĩria mũno gĩkuũ kĩa mwana ũtarĩ na mahĩtia mwana ũtarĩ ũru ekĩire mũndũ. Niĩ ta Zack Kĩnuthia nĩ ngũrũgama na inyuĩ mahoya-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩbatarĩka tondũ nĩ gwagĩthiire gwagĩthiĩ. Poleni sana. Na tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Na ateti kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ marutĩte mahĩtia aruti wĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũnyita itemi campaign-inĩ cia kĩama kĩa UDA mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu ũrĩa nowe seneta wa kaunti ĩyo ya Nyandarua John Methu. Atongoria acio maugĩte kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ĩbatiĩ kũmũrĩka mahĩtia ta macio ithenya-inĩ rĩa kũrutĩra mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa Thamanji. Mwandĩki witũ Simon Ngure no ũrĩ na riboti ĩyo. Itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Ol Kalou nĩkuo ateti acio a kĩama kĩa DCP maikĩirie mũgambo ũcio. Seneta wa Nyandarua John Methu akiuga nĩ mũgarũ wa watho ma abithaa thirikari o hamwe na indo cia mũingĩ kũhũthĩka gwĩka campaign mwena wa Ol Kalou. Fairness must be done, it must be promised, it must be committed to, but it must also be seen. Now, Mr. Jiraini is our constituency returning officer. I was with him and I was present. It was said in that meeting that there is no complaint that has been leveled against Wanjikũ Mũhĩa. 2 days later, Mr. Jiraini is a complainant. Surely, how then do you assure us of fairness? If indeed you want to follow the electoral code of conduct, one of the cardinal laws that is included in that particular law is that state officers are not supposed to engage themselves in campaigns. Gũkĩrĩ ũguo Methu nĩ orĩtie ABC kwaga kwĩgemera mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa. So we are asking William Ruto, even if you kill us, even if you intimidate us, we are not going to change our resolve. The people of Ol Kalou will not change the resolve. The people of Nyandarua, the people of Mlima will not change the resolve. They will show you, as Senator Methu has said, we have a mock exam on 16th. The people of Ol Kalou will show you what you should expect. Kiumia gĩthiru kamĩtĩ ya mĩtugo komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩretete mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa nĩguo atarĩrie mĩario yake ĩrĩa arekũĩrwo nĩ ya ũcogeri. Ĩndĩ Wanjikũ aratũma mawakiri ake akiuga kamĩtĩ ĩyo ĩrahũthĩka kũmwagagia thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI kuga rũtiamũkĩrĩte mateta o mothe megiĩ mũmbunge ũcio. On Monday the 15th of June 2026, my Senator Honorable John Methu was called by NCIC to ask for a meeting between him, myself and them to make a joint presser to inform Kenyans that the circulating video of my speech had no threat other than the caution following the allegation of sale of identity cards in Ol Kalou for the past 1 month.
ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Bure. Mohoro Kimurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Gĩcunjĩ kĩa ateteri ya ihoto cia ũmũndũ kuma kaunti-inĩ ya Mombasa oigĩte makoretwo makĩgerera kahinda karitũ ona makĩria thutha wa kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ kiumia gĩthiru, makiuga ona maafitha a borithi makoretwo makimahe mĩkana. Kwa majina anaitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muri. Walikuwa wametutisha sana kabla tufanye maandamano. Pili, wanatuinda sisi kama watetezi wake za kibinadamu, wanatumonitor, tuko under surveillance, tuna masimu mingi kutoka kwa polisi. Maroiga mĩrũrũngano nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba, makiuga o makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ matarĩ na ngũĩ na mũndũ. Sisi hatutaki vurugu wala hatujafanya vurugu. Maandamano, impression ya serikali ni kuwa maandamano ni ya vurugu. Maandamano si ya vurugu. Maandamano ni ya kieto kikatiba. Maroiga thengia wa gũkorwo ndũmĩrĩri yao nĩ yakinyire, matikonoga gũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano. Kahinda-inĩ kau gĩcunjĩ kĩa aikari nao maroiga mĩrũrũngano ĩno ti kĩhonia, makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarehera hathara biacara-inĩ ciao. Ya kwanza kabisa mimi naitwa Jojo Otieno, mkazi wa Mombasa. Kwanza sana ilituletea hasara sana kama sisi wafanya biashara, cause watu wengi hawakufungua biashara zao. Ndeto Kimurutio kuma gũkũ gĩcunjĩ kaunti ya Mombasa, nĩndĩtagwo Francis Madi. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Aikari a laini saba matasi ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ matetetio nĩ wagi wa njĩra ya kwerekereria maĩ ma gĩko, makiuga maĩ maya makoretwo makierekererio ona mĩciĩ-inĩ ya andũ, ndeto ĩrĩa matarĩirie ikoretwo ikĩiga ona ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ. Sisi tuko na shida moja ya hii maji, tumesumbuliwa sana na hii maji. Huku ni kwangu na maji inatoka chini, huku tunakaanga juu ya maji. Sasa mvua ikinyesha tena tunapelekwa na maji, na rĩu makĩenda gũthondekerwo njĩra ya gwathĩrĩria maĩ ma gĩko nĩguo kwaũrwo mũrigo ũyũ. Ndio maana tuko hapa saa hii juu kulikuwa tukifanyika tukokuwa na maandamano siji barabara, lakini maandamano saa hii hakuna, ndio tumesikizana. Hata maandamano bado sio suluhu, bado watu wako chini wanaongea. Kwa hivyo mimi ningeambia mheshimiwa mambo iko sawa. Bora tu drainage, atukumbuke drainage ndio iko na shida, lakini barabara kazi yenyewe iko sawa. Ndeto Kimurutio kuma matasi ya Kajiado ya Rũgongo, Getika Wacuka wa Kiarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Ino inyuagwo harĩa no thiũ ũnjikĩre Kakombe. Arĩa makoragwo makaingĩrĩra buini mathaa matarĩ makinyu nĩ makoragwo makĩve ivoto gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo makinywa njovi ici, no arĩa makoragwo moĩ mathaa nĩ matarĩigira kwagĩrĩire nĩ gũkorwo gaikara. Atĩ thutha wa kũruta wĩra mathaa maku mathaa 11 hĩndĩ ĩyo rĩu no kũhingũrwo andũ makĩnyuire, tondũ andũ no nginya magĩkunde kanyamũ ga kandĩka itoneka ndĩke nginya mandĩko-inĩ gagai kanini nĩguo icagi ĩrauga. No mangĩcoka makorwo makinyota makĩria nĩ makorwo magĩthigithia mĩrango-inĩ irabu na kuga nĩ mekwenda makorwo makĩbingũrĩrwo makivure kimwe nigetha mabote gukorwo makiona njira. Nĩnyandĩke nĩ ibuku-ĩ tũcokorire nyamũ ĩkuũ-ĩ nĩtũkenaga nĩ ũndũ wa kũrehwo hakuĩ, ciakinya tũkaingĩra kũu tũruona no tweteire haha gũtirĩ kũrahingũrwo. Ngũkwĩra okorwo wenda kĩndũ ndengera kanyamũ kanini nyambĩrie ũthiĩ ũnjikie Gakombe. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Mathikota arĩa maikaraga gĩcagi kĩa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalao ona thengia wa kũheo title deeds, rĩu amwe ao nĩ meyumĩrĩtie na kuga atĩ nĩ matigĩrĩirwo na makĩhithũra atĩ nĩ kwarĩ na ungumania rĩrĩa marĩtwa moyagwo. Thutha wa minista wa mĩgũnda Alice Wahome kũheana title deeds wiki igĩrĩ hĩtũku, nĩ kumbũkĩte atĩ amwe a mathikota thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mĩrangi-inĩ nĩ matigĩrĩirwo kuria morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari kũmeciria. Njĩtagwo Nancy Wanjĩ, kĩhooto ciakwa ndinaigua handũ, njirigĩte na ndũrĩte ho makĩria ma mĩaka 20, namba ciakwa itironekana cithiĩte, no nyende kũmenya aya metaga nĩo kamĩtĩ-rĩ, meyandĩkĩte mũndũ ena broti 7, 8, akeyandĩka mũtumia na ciana ciake ciothe, na ciana icio-rĩ nĩ cia mĩaka 18, 20 hau, arĩa maroire kĩbandĩ juice, no andũ arĩa akũrũ matirĩ nacio nĩo maratunywo cikanĩo ciana ici. President William Ruto oingĩrĩre ũhoro ũyũ. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili.
macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩngũkũmenyithĩtie tũramũrĩka mũkana ũrarutirwo nĩ EACC kũrĩ atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra tabarĩra iria irakinyanĩrio na kĩgĩna kĩa mũingĩ kwĩhũrĩra ndebe na njĩra hihi ya gwĩkĩra mbica ciao, marĩtwa mao na nginyagia amwe ona marũri ma ciama ciao. Na EACC ĩrauga gwĩka ũũ nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ gĩa gatiba gĩa 10 kĩa 73 kĩa 75 na gĩcunjĩ kĩa 201 B gĩa gatiba ya bũrũri, oro ũndũ ũmwe na PFM Act ya 2012 na Leadership and Integrity Act ya 2012. Hihi ndiũĩ kana we nĩ ona ta kwagĩrĩire hihi mũtongoria akinyanĩrie tabarĩra ya barabara, waki wa barabara kana gwaka thukuru, mũno makĩria kũgera kĩgĩna kĩa NGCDF, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhũthĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ mũno cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Kana nĩagĩrĩirwo gwĩkĩra rĩtwa rĩake, gwĩkĩra break ĩho ĩkagĩrwo kandĩkwo rĩtwa this project was launched, kana kĩrathi kĩahingũrirwo rĩna nĩ mũmbunge mũna kana mũtongoria mũna. Tondũ ona president athiaga akĩrugũragia kũihũrĩtie breaks gũkũ mabarabara-inĩ kana kũndũ kũingĩ okorwo nĩ kĩndũ athi kũhingũra. Ndiũĩ kũringana nawe, tondũ EACC nĩ matwĩra wega atĩ ũcio nĩ mũgarũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 73, 75 na gĩcunjĩ kĩa 201 D ya gatiba ya bũrũri, oro ũndũ ũmwe na PFM Act ya 2012 na Leadership and Integrity Act ya 2012. Na nĩ ndũgũ tũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu wa mwathanĩre mwega agũkorwo akĩaranĩria na Mwandĩkitwo Jathani Kamau, na oho no tũgũgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩndĩ mbere nene na ihenya nĩ ũndũ wa mathanya mbere thome ndũmĩrĩri cigana ona ciaku iria ũtũmĩte nĩgetha tũigue mawoni maku mahana atĩa. Meja Karano kuma Ng'arua arauga Jeff wĩ mwega, ĩndĩ mwega, niĩ ndikuona ta atongoria magĩrĩirwo nĩ kwĩyandĩka marĩtwa mao tondũ ti mbeca ciao marutĩte, icio nĩ mbeca cia thirikari. Haya, those with nothing to give to voters should know that we can't eat their empty words because we know empty debes make the most noise. Udhaifu wa katiba yetu, wale wamejariwa ĩyo ndũmĩrĩri irathomeka wega ndinĩkĩ twathurire thirikari ĩtarĩ itũ twĩtwarwo kuo Grace. In Kiharo, MP Dende Nyoro is implementing so many projects and we identify them with his name. Let those who are complaining stop petty politics just because of jealousy. Sudana jirali tole keragwa kule kwa Kiharo ri. Mũmbunge Dende Nyoro nĩakinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, nao marĩtaikaria kũu macimenyaga kũringana na marĩtwa make kana breaks icio ndakũrĩa ciandĩkagwo project ĩno yakinyanĩirio nĩ ng'ania na ng'ania. Arauga arĩa matarĩ arĩa mararehe thĩna matige ũteti ũtarĩ na kĩguni. Haya, icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria ngota gũthoma ndikana mathaa nĩmekũnjĩtĩkĩria hote gũthoma ingĩ igĩrĩ. Boniface kuma Kawedo, niĩ hakwa ndirona thirikari the project must be pushed by particular leader for implementation, and therefore there is nothing wrong in that particular if that particular government claim some credit for doing it, but that is his or her achievement, and those who are making noise are just noisemakers. Andũ nĩ maranjĩta mbaru onake ndananjĩra rĩtwa rĩake no rauga ndarona hena thĩna angĩkorwo mũtongoria ũcio nĩ watindĩka project ĩyo na yakinyanĩra, nĩ abatiĩ akorwo akĩĩtĩra project ĩyo. O Waithera wĩ mwega, hatirĩ bata wa kũrũgamia ĩyo nĩ ngati yaku ti ya gũkũ Mugo Biden arauga kũrĩa kwa kĩgumo nĩonaga Munyoro ntahũthagĩra kĩgĩna kĩa NGCDF wega
Solomon Kimani wa nyina wa Dishon Rwanyabo ni uru muno ateti na kihari mundu ngi uranjira ni uru muno ateti gwikira mbica ciao kuria mathondekete na mbeca iria utiniti igoti-ini ni magirio biu gitagwo wa Naomi kuma Bereri Kafaru Nyeri. Asante sana. Indo cia muingi tuwega guitanga ni kiuri wa Ruben ari mucorwi ni ndo gudera tutengere ginya haria monora tunyitane na Jathani Kamau nigetha turehere mutaramu wa mwathanire mwega tuteithie gutaukirwo ni atia wega na ni atia gutagireire gwakinya ni uhuthiri wa mbeca cia muingi. Jathani Kamau turehere muthuriti bote nigetha tuigue hihi monero wake wa maundu hana nä ngatho studio na ndä ragä na njĩra njega mũno kũrĩa hwainĩ ũmũthĩ gĩkĩrĩra mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria mwega nĩwe wĩtagwo Iku Wambote na ndĩretia mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ikinya rĩa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũkana na kũgiria ateti kũhũthagĩra mbeca cia mũingĩ gũkorwo makĩandĩka marĩtwa mao hamwe na gwĩkĩra mbica harĩ tabarĩra cia mũingĩ. Na bwana Iku Wambote ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kumana ikinya rĩrĩa EACC kwĩkĩrĩra mĩkana atongoria a kĩũteti gwĩkagĩra mbica hamwe na marĩtwa mao harĩ tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere nĩ gĩkĩracũngĩire matacukie ikinya rĩrĩ. Thengiũ Kamau nĩ Iku Wambote haha. EACC magĩthiĩ na mbere makĩban mara consider of course constitution tondũ hakĩrĩ na articles cia constitution iria ikĩkirĩtie mũndũ gũtũmĩra public resources kana hihi mbeca cia thirikari kwĩ advertise kana gwĩka campaign. Ũngĩrora wega rĩ politicians kana hihi leaders marathiaga mũndũ agĩaka barabara agekĩra mbica ciake agekĩra maũndũ make na kũringana na watho rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ campaign ũreka. Matanya marĩa manene mũno makoragwo marĩ ho hĩndĩ ya mũndũ arekĩra mbica ciake na arenda gwĩtangatha akoragwo agĩtangatha we mwene nginya gũkĩra ũrĩa aratangatha project. Nĩ tuonete magavana na MCAs na andũ arĩa angĩ magĩkĩra mbica nene ciao nginya gũkĩra project yo nyene atĩ ndũngĩhota nginya kũheana details cia project ũrahota gũthoma nĩ gavana ũrĩkũ. So gwĩciria maramotivatwo kana hihi mararorire marona andũ maratũmĩra njĩra ĩyo na nĩ mbeca cia mũingĩ kwĩ advertise kana hihi ona gũkorwo hihi mũndũ akĩmarket we mwene rather than the project itself. So what happens in atiriri many a times that twikoraga tukimove out of the intended purpose. Intended purpose hĩndĩ ĩrĩa gũkora tweragwo no nginya ũkorwo ũgĩkĩra advertisement kana hihi ũgĩkĩra project name na kĩ ihana atĩa. You are supposed to only do that nĩgetha provide details cia project ĩyo tondũ mbeca iria ũratũmĩra gũthondeka project ĩyo nĩ mbeca cia mũingĩ no ndũkoragwo ũkĩenda provide details ciaku we kwanja nĩwe gavana we nĩwe MCA gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ ndũrabatara provide details ciaku. So it is supposed to provide details of that particular road nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public participations na audit na kĩ nĩgetha atĩ mũndũ no ahote gũka athome project nĩ ĩrĩkũ ya procurate atĩa nekĩte atĩ all those details are supposed to be provided for thĩinĩ wa that particular public what we call publicity signs. So EACC niĩ no njuge nĩ ĩrakire wega nĩ kũgiria mũndũ kwĩ market handũ ha gũtũhe details cia project. Na bona Mbote tũronire EACC ĩkĩgweta icunjĩ itiganĩte cia gatiba ta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 73 na gĩcunjĩ kĩa 75 na gĩcunjĩ kĩa 201 gĩa gatiba ya bũrũri na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2012 na ningĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wĩgiĩ atongoria. Nĩ atĩa ũngĩthathaũrĩra mũthikĩrĩria witũ ũrĩa watho kana gatiba yugĩte? Nĩ ikoragwo ikĩerethera mũtũmĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩthiĩte ũgekĩra kĩbaũ gĩaku thĩinĩ wa barabara ũtũmĩrĩte mbeca cia mũingĩ no kĩbaũ kĩrĩa ũrekĩra nĩ gĩaku we mwene na wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩtũmĩra mbeca cia mũingĩ gwĩka maũndũ ma mũingĩ no ti maũndũ ma kwĩ benefit kana maũndũ ma gwĩbaidi we mwene. So ngwĩciria hau nĩho contradiction ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonwo nĩ EACC atĩ the publicity signs ici irekĩrwo ĩrakorwo ĩkĩendia mũndũ ũcio kana ĩkĩendia mũndũ ũcio public officer more gũkĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩmeet its purpose. Koguo you have contravened those particular articles by marketing yourself kana hihi kwĩ market mũno makĩria nginya gũkĩra ũrĩa hihi wagĩrĩire nĩ gũkorwo provide information thĩinĩ wa project. Na no gĩa EACC marĩ na hinya wa gũtacũkĩria mũtongoria oro wothe gũkorwo agĩthiĩ mũgarũ na watho ũyũ kana watho ũyũ ũkorwo o ta ũngĩ ũrĩa EACC makoretwo makiuga na matihota kũũkinyanĩria. Ngwĩciria EACC nĩ ĩkoretwo ĩgĩ-struggle na maũndũ maingĩ mũno megiĩ implementation kana hihi execution ya mandate ciao tondũ maũndũ maingĩ megiĩ EACC nĩ ũĩ wega mũno makorwo me recommendation marĩkia kũ investigate makari
government, other than the fact that EACC nĩ makoragwo mena provision ya clear any politician kana mũndũ wothe ũra seek public office, ngwĩciria hau noho mangĩhota kũnyitĩra mũndũ, but owing from history and their performance thereof matikoretwo magĩkĩonania atĩ mena hinya ũcio mũnene na matikoretwo makĩhota kũ-implement rĩmwe na rĩmwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo political interferences. So kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega, but are they going to be let to work without any political interferences thereof? Tondũ EACC and any other government bodies thereof ikoretwo iki-affectwo mũno mũno nĩ gũkorwo ikĩgaidwo na iki-influencewo nĩ powers kana nĩ mahinya marĩa mekuo ũrĩa ikũruta wĩra, otherwise igakorwo igĩtunywo independence yacio kũringana na gĩkatiba. Tukoretwo tũkĩona mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrugũria tabarĩra ciarugũrĩtio hau mbere nĩ mũtongoria kana atongoria arĩa makĩrĩ mbere yake. No ũgĩkinya nĩrĩkoretwo rĩgĩthiĩ mũgarũ na watho na maumĩrĩra ma ikinya rĩrĩ nĩ marĩkũ? Kũrĩ launch project rĩ ndĩrĩ na watho ĩroina, gũtirĩ watho akoretwo akĩna, no rĩu rĩ nĩ tũkĩũĩ akoretwo akĩrĩ launch. That is just for political mileage. Kamau maũndũ macio mothe no maũndũ marĩa ngwĩraga using political reasons for bad behavior as an excuse of bad behavior. Tondũ ũragĩthiĩ kũrĩ launch project warĩ launchĩte nĩkĩ? So kĩwatho gũtirĩ handũ watho unĩtwo, tondũ mũndũ no athiĩ project-inĩ yake ona amĩlaunch kana hihi athiĩ akami-inspect kana ageka maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wathĩirwo. Na rĩu rĩ ngwĩciria that is the loophole makoretwo magĩtũmĩra, atĩ nĩ gũkorwo nĩ walaunchĩte barabara no wathiĩ kũmĩri launch rĩngĩ without caring, tondũ wega nĩ ũramenya gũtirĩ handũ ũngĩ-held accountable as far as the laws of Kenya is concerned. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthia tũkĩrĩkĩria Bwana Ikuwa Mbote. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna honesty thĩinĩ wa leadership ĩrĩa ũrethukĩra. Atongoria nĩ magĩrĩire nĩ differentiate between being a politician and being a leader. Nĩ ngatho mũno Ikuwa Mbote nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, twakĩigua ũrĩa wakĩhota gwĩthathaũra ndeto ĩno, na nĩngĩcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathan Kamau, mũrĩ na Ikuwa wa Mbote, na nĩ atarĩria wega na no ndacoka ndarora gũkũ mawoni marĩa maratũmwo nĩ maingĩ, aingĩ nĩ arĩa marasupport, aingĩ nĩ arĩa mararegana, ũguo nĩ ta maiganaine nĩ 50-50. Arĩa mũndũ wanjĩra Jeff Misio nĩ makosa nĩ gatirango wa Wanjohi. My brother Jeff hatirĩ bata ona hanini, kũu nĩ kwĩganithia. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbĩ wa Gatambi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Waithĩra wĩ mwega, ndĩ mũtambo-inĩ ndĩrathikĩrĩria ũtaũku Geto Stephen Theuri kuma Kĩanwe. Oya, John Kuria Kinyua kuma Kirere Kĩiria Ngoro, ndirona hena mahĩtia tondũ ũyũ nĩ rogo yao. Gwĩciria rĩu ũhoro wa arĩa nginya marekĩra nginyagia ciama na marũri ma ciama na katharika. Na mbere tũthiĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, chairman wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara aramenyithia mũthenya wa rũciũ Tuesday ya tarĩki 30 mweri-inĩ wa wetandatũ nĩguo wabici ya Jubilee ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kana rũhonge rwa kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩgakorwo ĩkĩhingũrwo kũrĩa taũni-inĩ ya Kutus, ĩkahingũrwo nĩ presidential candidate wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i. Ũguo nĩ mũthenya wa rũciũ, arauga mbele pamoja. Patron Director Chairman Jubilee Kĩrĩnyaga County Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW. Haya, ucio nĩ watũhingũrĩra kĩhingo gĩa kũingĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ tondũ twakinya kũu nĩ tũgũkora mũthuri nake wĩtagwo Johnson Mũrĩithi, nĩgetha tũrehere ikaria kũu nao tũigue marauga atĩa, na nĩ maragia biũ. Nĩ wega hihi andũ macurie mbica ciao kũrĩa tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, atĩ mũndũ akabara agatiga hũrĩra akabandĩka mbica yake hau na kĩama gĩake, na hihi ngoria atĩrĩrĩ, ũyũ nake waheo mweke ũcio agĩkorwo nĩ arahũrana na gĩturwa kĩu rĩngĩ rĩ, na hena angĩ ageni nao marenda rĩ, nĩtũkuona ena advantage kũmakĩra, na kĩo ratũma ũrona EACC nĩ heanĩte directive ĩyo, ndikĩũĩ kana nĩ kĩagĩrĩire na ndikĩũĩ cigĩbatiĩ gũtuĩka ciakĩrugũrio no, tondũ ti thirikari nene, onokorwo nĩ mũmbunge na araruta wĩra rungu rwa thirikari nene, ti thirikari nene eka project icio direct, harĩ iria thirikari nene ikinyanagĩria wika. No rĩu ĩno project yeko nĩ mũmbunge nĩ wahota gũthiĩ kũrĩa bunge ya lobby, athiĩ kĩgũthagũtha mĩrango kũrĩa maobici-inĩ ma minister, aheo project ya barabara. Iki kũgiria amwĩre nĩ niĩ njĩkĩte, nĩgetha ningĩ gũtigakĩgĩe na andũ nao marakĩganithia kana maragĩkama na thara wene. Johnson, tũrehere ikaria cio kaunti ya Kĩrĩnyaga tũigue nao hihi mũrũgamo wao nĩ ũrĩkũ. Ndakũnyitana njĩra yagĩrĩire mũngo waithĩra kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo ũgĩtarĩria mũthenya ũmwe tũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ
kuvura na ungumania na makiria uri ukoragwo gumeire matũra-inĩ ndina agenire ke makoro makigweta maritwa amarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Gacoki amarĩtwa makwa njĩtagwo James wa Gĩkũyũ ani njĩtagwo David Mũrethi kana Kĩnyũthi. Okay, nĩ muonaga maita maingĩ rĩrĩa arĩa mũthurĩte rĩrĩa maroka kũhingũra rĩngĩ mirandi nĩ mekĩraga ibao cia kuonania atĩ wĩra ũcio nĩ wao na nĩ marutĩte ũndũ ũkuaga atĩ ũkĩririkanaga atĩ we nĩwe ũkoragwo ũkĩruta igoti kwaria ũma maũndũ mangĩ nĩ makoragwo magĩtuĩka kĩriga tondũ rĩrĩa mũndũ atuĩkĩte noka athondekaga project bandũ na akandĩka rĩtwa rĩake nĩ akoragwo agĩtũkua wana tondũ indo citũ akoragwo akĩgathĩrĩria nacio o rĩrĩa niyo atĩ ona nditangĩoneka bandũ tondũ ndaranduĩta kwĩgumĩana. Okay, ũndũ ũkuaga atĩ rĩrĩa wona nĩ kumahingũrĩrwo mũrandi na wĩkĩrwo rĩtwa rĩa mũndũ ona rĩngĩ bangĩ nĩ mekĩra nginya mbica ciao kono ũndũ ũcio ũtibatiĩ wagĩrĩre tondũ atongoria aya mbeca ici ikoragwo o citũ iria makoragwo makĩhũthĩra gũkũ magacoka magahota gũtũvenia gũkũ. Ũndũ ũkuaga atĩ ũndũ nĩ ũkuaga na njĩra njĩĩ mũno tondũ ndĩkuona wa mũtongoria angĩhũthĩra mbia ciake ũkĩanjĩkĩre wakwa nĩ ta sendi ya bikibiki kana atĩ athiĩ agũre ngaci ũgĩũka atwĩrage atĩ nĩ ngaci no aratũgũrĩre atũbeage ngaci gũkũ na atwonagio na mũtho agacoka akua akathi gũcionia kũndũ kũngĩ igua nĩ ndona hũthĩra mbia cia thirikari naĩ na mbeca iria batiĩ gũkorwo ikĩenderia niĩ mwene rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndakaragia mũno na akaka project ũgu ndagatinde akĩandĩka marĩtwa make na andĩke marĩtwa makwa nĩ kaunti eka project yayo kana wakorwo nĩ kĩrĩa akamĩandĩka rĩtwa rĩao no tigũtinda kwandĩka rĩtwa rĩake. Okay, ũngiuga ta kamĩtĩ ya kũbũrana na ungumania nĩ yakorirwo ĩkĩgiria ũndũ ũyũ ũngiuga atĩa? Ũboro wa kamĩtĩ ya kũbũrana na ungumania nĩ ĩbatiĩ bewe binya biũ tondũ na mũndũ wa thirikari 80% ya andũ acio nĩ koni manina nĩ aungumania kabisa rĩu kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ kũbewa binya biũ na onakorwo nĩ nginya gĩthiũ tũ onakorwo nĩ kũra tũthiĩ tũmebe binya biũ ĩbote kũnyita andũ acio mareka ungumania. Okay, maita maingĩ rĩrĩa moka na mĩrandi ĩno moka nayo rĩngĩ no moke tondũ nĩguo mũkiuga ũboro wa ngaci rĩngĩ nĩ mbeca cia ũkũria wa matũra nĩ makoragwo nginyagia makĩhũthĩra mbeca ingĩ cia kũmũmboraici rĩngĩ andũ moke mũkĩnjiguana mũkĩbeo kanyamu makĩrĩkia makĩinũka ũndũ ũkuaga atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ndĩwoyaga na njĩra njũru mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mararuta mawĩra mamwe ta macio mbeca icio maroka gũtũgathĩrĩria gũkũ atĩ nĩ mangĩkire nĩcio ingĩkoretwo ikĩtethereria rĩngĩ ta mwena wĩgiĩ thukuru nĩũndũ wa ciana iria itebotete mbeca icio itikoragwo ikĩhũthĩrwo rĩu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbeca cia kũmũmboraici nĩ nduraga mũno tondũ bingwa mũndũ araga gwĩka maũndũ acio ma kũmũmboraici andũ gũkũ ambe ya ciringi 200 agekĩra 800 mũbuko ũgĩwathia na mbeca nyingĩ kũngĩra wakerĩ wako nĩ thibitarĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora thibitarĩ ĩtĩnda ona ũgakoma ciringi 200 wakathatu nĩ ũrathiĩ ũgakora yani nginyagia okorwo ta nyamũ cia kũbũria mwaki rĩu gũkorwo nĩ kũrabĩa bandũ moke matũre mathi kũrĩa nyamũ ta icio moke matũteithagie matingĩkagu nĩ ũndũ ingĩenda mbeca icio nĩ matigatũbeage nĩ matwĩkĩre maũndũ nacio maguka makorwo mamũbangĩte gũkũ ũrĩa mũkũrĩa kanyamũ ũndũ ũyũ ũkuaga atĩa? Ũndũ ũcio ũtĩkoragwo mwega tondũ kũrona twana tũngĩ tũtena aciari na mabatiĩ matũpromoti tondũ ta rĩu aba kĩa Mũtugo Boys katũrabothaga mbeca cia kũthomithia twana tũrĩa tũtena aciari na mbeca ta icu nĩcio mabatiĩ marete ta aba kĩa Mũtugo Boys ipromoti twana ta tũu twa ndigwa. Nĩwona kamĩtĩ ya ungumania kwĩra ĩrabũrana na ũndũ ũyũ kana no kuga nĩ ĩtĩreka? Kamĩtĩ ĩno ya ungumania gũtĩ ũndũ ĩreka niĩ no mboire thirikari kamĩtĩ ĩno ya ungumania yocerwe atua. Kamĩtĩ ya ungumania ĩruta wĩra? Kamĩtĩ ya ungumania ĩtiraruta wĩra no andũ arĩa mena mbeca marathi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩbandwo binya makabewa mbeca makaima mũndũ kamĩtĩ ya ungumania binya ũndũ ũngĩ mbeca icio tũragire kwarĩria bĩrĩ tũkaga kũbewa gũkũ ta bĩna secondary ĩrathirire aba ĩtagwo Mwania Njaũ bandũ bamoke mamenya bara secondary ta egwocu egũrũ na mbeca magagũtũbaka nacio gũkũ noga magatũbambia nĩgetha cukuru ithire rĩu tũkũboya mundu anyitwo na ungumania apelekwa mpaka afika mwisho. Ũboro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩyo ya ungumania okay initiative yao yonekaga ta ĩ njega lakini matĩmĩtwaragithia kũrĩa yagĩrĩire. Okay, tũkĩrĩkĩrĩria ũboro wa ungumania ũngiuga atĩa sekondi na njĩra nguhĩ kamĩtĩ ya ũboro wa wĩgiĩ ungumania nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoerwa makinya marĩa magĩrĩire ma watho mũndũ wagwatwo na ungumania akariba kulingana na mujibu wa sheria. Ũngiuga tũkĩrĩkĩrĩria ũboro wa ungumania no tugire andũ maume mbere mena ungumania
no mambe mocero atua tondu kuna gatiba ya watho tocu andu mau ngumani ni unde ngiuga andu acio maungumania tondu matira ngorene mureta kwa anu gumuire international manyitwo ugu makaburwa ndekina makuti kure kwa makabiunyo biu tondu muthini no wabera kaba mundu mungumania na mbeca mundu ucio no anu gura international wa nugo abatia nyitwo auto ta wakuya mwikuruko mwesikiri wakuya mwikuruko kubikwa aikitwe thiini na ndagacamirwe ugu marekire mundu wana bogu uga eta kwa asante mungaithira cio na ikai akaunti yake akagucoka ni mwana kujiga studio kuma akaunti yake Kirinyaga ta Johnson Mureithi ngatho muno Johnson Mureithi na ikaria cio akaunti yake Kirinyaga ati mundu anyitwo na unguma ndagacamirwe ucio ni wanogo international na ni maungumania niguo tukinyitie mathina-ini maria twina mo ta bururi tondu korwo mbeca iria ciunganagio igoti-ini ndeithia wira-ini uria wagiriire tungiri kundu kunene muno ngatho cia mwanya Johnson Mureithi na ikaria cio akaunti ya Kirinyaga ngatho ingi kuri Jathani Kamau na Ikuo wa Bote na ngatho ingi kuri Wainaina wa Kamukwa ni undu wa itemi rianyu hari gutigira tabarira ya utauku ni yakinyanira gucokia ngatho ingi kuri producer wakwa Maruna wakwa Muhia wa Maina na ngatho ingi cia mwanya muno makiria ni kuri wa muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno tugucemania ona cihanda thaa 4 cia utuku ugie na hwaini mwega njitagwo Jeff Muga wa Waithira Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra Oshie naguo na wotugi notana Inoro FM karibu sana twithagathage na nigetha tukorwo tukihariria ikihanda thaa igire tuigire mutaratara-ini wa ni mukumenyithio ni ndi mwega ndire na kauru njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo igire gukwira ukatutwarane wega na nguririkania ati kuria gwa cheza maundu ni mega muno ni tondu wina kanya ga gukorwo ukihotanira besha vari kuria gwa star 779 hash star 779 hash na ihenya star 779 hash ukiingira kuo ukirikio guo ucheza box ni option 3 uthure mathanduku hena mathanduku meri mena bia makiria magirigana meri matire na nie ndina bonus na ni gukorwo ngineana thaa igire ikihanda ngiri 20 o riu kuma riu na ihenya ni mwisho wa mweri kia mweri wega ngiri 20 na ndina bia haha we nguthi kiongagirira uguo ngiri 20 star 779 hash na ndwabata uko na smartphone kana airtime kana data bado na to uguo ningi urahuthira ciringi 99 star 779 hash guthuka kuona ihenya ni ndiroka na ngiri 20 na ni besha farifari ni cash money kwamũkĩra Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 272 hash kwamũkĩra Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 272 hash watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningi turirikanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningi tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires Mũhothires Gĩcunjĩres Mehiares na Irathimobu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro
mugambo wa murimi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi ũmũthĩ tũrĩ itũra rĩa Kahara, gũkũ nĩ hakuhĩ na Karogoto na gũkũ nĩ Mathĩra Nyeri. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ, no hakiri ciake, kĩoneki gĩake, wĩrutĩri wake na wĩra wake nĩ ũkĩrĩte wa andũ a mĩaka 40 akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone wĩra wake. Njĩtagwo Mwaniki wa Maina na njikaga gũkũ mwena wa Karati, andũ etagwo Kahara village hakuhĩ itũra rĩa Karogoto. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria hamwe na kahũa. Kĩndũ kĩa mbere etha hote kũrĩma ng'ombe na kahũa ona indo iria ingĩ ciothe no nginya ũkorwo na discipline ya igũrũ. Na niĩ ndathomire kwa NYS kuma mwaka wa 2014 ngĩrĩkia gũthoma hamwe college ya Ngirigaca mwaka wa 2018. Rĩrĩa ndaumire college ya NYS kũrĩa Yata ndokire ngĩetha wĩra na ngĩaga, na niho ndambirie kũrĩma o kahora o kahora. Nĩ waigua atĩ Mwaniki kĩndũ kĩrĩa kĩmũteithĩtie mũno thĩinĩ wa ũrĩmi wake nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline. We nĩ arĩ kwa NYS na agĩthomera, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ ekaga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ haha ndarora ngona andũ aingĩ arĩa manathiĩ kwa NYS arĩ kuoya mũtaratara na nĩ mũndũ wĩna kĩoneki nĩ akoragwo agĩthiĩ na njĩra njega. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Lydia ũkoragwo harĩa Kĩangai ũrĩmaga ng'ombe na mũrĩmĩre wake nĩ wa mwanya. Nĩ harĩ mbeũ njĩthĩ ĩngĩ ĩgwĩtwo Maina harĩa Mũrarandia Mũrang'a, nake ũrĩmi wake wa kahũa nĩ ũrĩmi wa mwanya. Na rĩu ndarora ũrĩmi wa Mwaniki na ũrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 ngona ũrĩmi wa mwanya. Na ũyũ nĩ mũndũ ũgereire NYS. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria hamwe na kahũa. Kĩndũ kĩa mbere etha hote kũrĩma ng'ombe na kahũa ona indo iria ingĩ ciothe no nginya ũkorwo na discipline ya igũrũ. Na niĩ ndathomire kwa NYS kuma mwaka wa 2014 ngĩrĩkia gũthoma hamwe college ya Ngirigaca mwaka wa 2018. Rĩrĩa ndaumire college ya NYS kũrĩa Yata ndokire ngĩetha wĩra na ngĩaga, na niho ndambirie kũrĩma o kahora o kahora. Kĩndũ kĩmwe Mwaniki arĩmĩte na njĩra njega nĩ ng'ombe. Kwambia gwakwa ndambire na ng'ombe 2 na no iria ndakuire cũcũ arĩ nacio, hamwe arĩ ng'ombe nene na kamori. Oho kahũa kau nĩ kwerwo ndakĩgairwo, na hĩndĩ ĩyo ndambia na ng'ombe icio 2 thaa ici nĩtũkinyĩte ng'ombe 17 tutegũtaragia twanendia tondũ twendetie makĩria ma 5. Kahũa rĩ ũguo tũkinyĩte twĩna iria ciĩ gũkũ nĩ makĩria ma 300. Ng'ombe ici ũrona ũguo ndĩrakama ng'ombe 9, tũraruta average ya lita 24, icio nĩ around lita 215. Ndoraga iria rĩakwa harĩa ka factory ya Mũkũrũ-inĩ Dairy nĩho twendagia iria rĩa ritũ rĩa rĩingĩ, na rĩrĩa rĩngĩ tũkenderia andũ itũra-inĩ. Kũrĩa Mũkũrũ-inĩ mweri mũthiru ndarehetwo ciringi 47 harĩ kilo ĩrĩa iria ndatwarire kuo. Na ũrĩa gũkũ mũciĩ nĩtũhotaga kwendia ciringi 60 o lita harĩ andũ arĩa marathiĩ kũnyua arĩa mũciĩ. Mwaniki ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ na mũno makĩria rĩ mahuti ũrutaga kũ? Niĩ mahuti ndutagia kũrĩa Kĩrĩnyaga, na mũno tũtũmagĩra silage ya mbembe. Arĩa mangĩ nĩtũkomborete mĩgũnda tũkarĩma, na marĩa mangĩ rĩmwe maingĩ nĩ kũgũra tũgũraga, ĩra tukahota kũiga silage ũrũtwara mwaka mũgima. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũikarĩra mũno nĩ thogora wa irio, tondũ thogora ũracenjia o mũthenya LS bei ya iria nayo ndĩragĩcenjia. Na rĩu Dairy Meal thaa ici nĩkinyĩtie ciringi 3,300 which ĩyo nĩ cost ya production ũmwe ciringi 40 kĩndũ, na ũngĩrora na kĩrĩa tũrarĩho na iria rĩ tiratwarana. Twereirwo nĩ president ciringi 50 harĩ lita ya iria, icio ndirĩ ndaciona nginya ũmũthĩ mĩaka ĩyo kuma rĩrĩa twereirwo. Hau hatuĩka hena thĩna tondũ kũ break even rĩ nĩrakohe gathabarĩ keho. No na kũrĩ ũguo niĩ nĩhotete gũsustain mũgũnda ũyũ, twĩna mũndũ wakwa wa wĩra, na kĩrĩa tũmĩakaga sure nĩ gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe iria tũrakama nĩcio nyingĩ gũkĩra iria iratuĩka dependence, yani iria itararuta kĩndũ, na gũtigĩrĩra atĩ nginya mahuti marĩa tũiga mena thogora wa thĩ makĩria, etha tũgĩtigana na kĩndũ mũhuko na tũkĩhote kũrĩha mũndũ ũrĩa wa wĩra. Igua cia kahũa nĩ kĩndũ kĩega, ndambĩrĩirie o ndoka gũkũ ũguo karĩa ndagairwo, na kĩrĩa kangenetie nakĩo nĩ tondũ nĩkahotaga gũcokanĩrĩria mbia no kũruta mawĩra tofauti. Na rĩrĩa ndonire ũguo nĩhotete nginya gũkomborate na cigana ona, tondũ nĩ ngomborete makĩria
makiria 400 guthi na iguru iria cio ni cihotaga kuruta mawira maria mangi kana development ya mugunda kana ria ndenda kuongerera ng'ombe kana ria ndenda gwaka kiugo kingi oho ri ni itwaranaga hamwe na ng'ombe tondu thumu uria ndiraruta ng'ombe-ini niguo ndirafidi kahua nigu cost yakwa ya produce kahua karia na ciringi iria igakorwo ithi rero kahua gaka tuli guku umuthi ndora factory ya Farisho atwahotetwo kuriho na ciringi 132 na karia kangi ngomborete mwena uyu wa Nyeri ndota gutwara factory haria Gicira haria turahihirwo na ciringi 147 riu kaga guku ndirakinyitie kilo 2,325 gaka ke guku na Gicira ndirakinyitie kilo 3,482 na ngona okohe kindu gia bata ni kahua ko ni kahotete kuruta mawira maingi maria itangikihota kuruta na ng'ombe ciejiki ati mwaniki arai na kilo makiria ya 6,000 ugithania maita na average ya 140 ici ni mbeca njega mbeca irakinya 800 na ikauna hoa ni kindu kiega ndambirie ondoka guko uguo karia ndagairwo na kiria kanginetie nakio ni tondu nikahota gucokaniria mbia no karuta mawira tofauti na ria ndonire uguo ni hotete nginya gukomborate na ciganona tondu ni ngomborete makiria 400 guthi na iguru iria cio ni cihotaga kuruta mawira maria mangi kana development ya mugunda kana ria ndenda kuongerera ng'ombe kana ria ndenda gwaka kiugo kingi oho ri ni itwaranaga hamwe na ng'ombe tondu thumu uria ndiraruta ng'ombe-ini niguo ndirafidi kahua nigu cost yakwa ya produce kahua karia na ciringi iria igakorwo ithi rero kahua gaka tuli guku umuthi ndora factory ya Farisho atwahotetwo kuriho na ciringi 132 na karia kangi ngomborete mwena uyu wa Nyeri ndota gutwara factory haria Gicira haria turahihirwo na ciringi 147 riu kaga guku ndirakinyitie kilo 2,325 gaka ke guku na Gicira ndirakinyitie kilo 3,482 na ngona okohe kindu gia bata ni kahua ko ni kahotete kuruta mawira maingi maria itangikihota kuruta na ng'ombe ciejiki mwaniki riu ariria mbeu njethi ngamera mundu ungihota guthie kwa yuthi no athie ethagie discipline na oho akigie kothi yake ire kuhota kurutira wira nayo na kuona kindu muhuko wona arikia guthie kuu anoko ndu ugithie wirutire utegucagura wira no kimenye nginya mugunda ni kuri kindu tondu riu ni ona unginyandika ni hinya ndingithie tondu kiria nyonaga na kiria njiragiro itingiiganana nie hau ndikuongerera no njitikiria gutiga ndakunura mwaniki na kumutigira muthingi wa makunda matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe na kahua ona to guku Kahara Karogoto Mathira Nyeri no ni Kenya yothe hando ya roma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kahara guku ni hakuhi na Karogoto Mathira mwena wa Nyeri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarure mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda kile ninatilia manani sana ni ng'ombe maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu magira uke maure kavaru ni magawaru oga araki bitiruti ndotaicio nina nä må ciä wa tuginotana Inoro FM asanti sana tawo system nä kä gå kå rathiä reke tå rore na eni ayaya eni nyoka wega cojo nä ngå rigä two nä atä a kwä na maundu maragicokera guku uyu ni mucii wa tuginotana Inoro FM njitikiria ngunyite ugeni uri haria hothe uri na nigetha tuikire thiini wa